arogocwo. Bwana asifiwe. Tugeithanie ni undu wa Mwathani. Hallelujah. Amen. Tithero Mwathani niwe kirigiriro gitu, tutari nake tutingihota. Amen. Karibuni thiini wa ibada ino ya Gikuyu iria turatongorio ni district ya Mugumo-ini West, na tunasema karibuni sana katika uwepo wa Bwana. Amen. Tukwambiriria githomo gitu na rwimbo namba 380 iria njeru, 294 iria nguru ni batairio niwe Mwathani mutugi. Praise and worship. Mwathani mutugi na umugabo waku ugihoreria ne batairio niwe udathime mukuri niguka hariwe jikaria hakuhi magerio mahotagwo oriria uriho nibatairio cia gututongoria cikuma Thaburi 34 kamuhari ka mbere ikoiga nindiri gathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kumukumia gatire hindi gatari mukumagia. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Angĩkorwo we mũkenu rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, wũinĩre Ngai ta mũndũ wĩ muoyo, mũndũ wĩna hinya. Kũrĩ aingĩ me thibitarĩ, no we wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Never
With
ma Ngai witũ wĩ wa ma, na nokĩo na ithuĩ tũgĩte kĩhoto gĩa gũka mbere yaku ithe witũ nĩ tondũ wa ũma waku. Nokĩo Mwathani tũgĩte na hinya wa gũka harĩ we, tũkĩmenya Mwathani oro wega atĩ ndũngĩaga gũtũigua. Mũini wa rwĩmbo araina aratuiguithia oro wega atĩ Ngai ndũgũ yake nawe nĩ atĩ ndangĩtana wage kũmũigua, atĩ kana o mũhĩtũke oro ũguo agĩgũkayagĩra. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tuoka harĩ we tũkĩmenyaga oro wega atĩ twakũhoya ndũngĩaga gũtũigua. Ũkwamba ũtũtherie Mwathani, na nĩgetha tũkinyanĩre kiwango gĩa kũrũgama hamwe na athuri arĩa 24 marĩ matu-inĩ hamwe na araika arĩa makoinamagĩrĩra makaiga mũtheru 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 nĩwe Ngai. Baba witũ tuoka oro ithuothe, kinya mwana ũnyitĩtwo nĩ nyina, kinya ũrĩa mũkũrũ mũno wĩna mbuĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na wĩna mĩaka mĩingĩ, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama atĩ Jesũ nĩenda twana tuothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩama o kĩrĩa Mwathani witũ Daudi andĩkire ibuku-inĩ rĩa Thaburi akiuga ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio. Paulo akiuga ũguo, nake Daudi akiuga kuma hĩndĩ ya ũnyenyi wake atũrĩte akũgocete, na ona rĩu no ekũraha mawĩko maku. O kiugo gĩaku Ngai witũ gĩgatwĩra atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo twĩna mbuĩ nyingĩ ta iria Ngai witũ cirĩ na amwe arĩa me haha, nĩwe ũgũtũũra ũtũkuaga. Ĩ ndũkĩrĩ Ngai wa tha nyingĩ. Ithe witũ tũngĩgeria gwĩciria ũrĩa ũthikagĩrĩria kana kanini gakĩrĩra, na ũrĩa ũthikagĩrĩria mũndũ mũkũrũ, ithuĩ no tũhoteke Ngai. No nĩ tũmenyete atĩ tekinoronjĩ yothe Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte ĩkorwo kuo. Oro ta ũrĩa Mwathani ũheanĩte maũndũ manene thĩ ĩno wĩ mũnene gũkĩra maũndũ mau tuonaga. Rĩu tuoka harĩ we Ngai tũkwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twakoinĩra na nĩ twakena. Ona andũ arĩa matuonirie gũkaga gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku hekarũ-inĩ Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũiguithia oro wega nacio ngoro citũ cigakinya level ya gũkwenda. Ithe witũ tũgoka haha nĩgetha hekarũ-inĩ ĩno yaku tũrathimĩke. Mwathani haha nĩho tũkaga tũkeyaũra mehia maitũ mothe, tũkeyaũra mĩrigo itũ yothe, na nĩ tuo tũgwĩka mĩaraho ya ũmũthĩ tũgĩkwĩra Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũtheria na gũtũrathima. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai nĩho tũrehaga nyĩmbo citũ cia kũgoca ta ũguo twakũgoca, nĩgetha tũgũthathaie Mwathani. Na kũngĩkorwo tũtinagũthathaia enough Mwathani, ona twĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ na ũtukũ na mahinda marĩa mothe tũgĩthiĩ na njĩra, ũtũheage rwĩmbo rwa gũkũgoca Mwathani. Ndũkanareke tũriganĩrwo nĩwe, tondũ ndũrĩ hĩndĩ we ũriganagĩrwo nĩ ithuĩ Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa twaremwo maandĩko maku matwĩraga gũtũũra tũnyitĩte ta twana tũnini, nĩgetha magũrũ maitũ matikae gũ-slip. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho. Ngoro citũ cikũigua cikenete mũno na ci harĩa hagĩrĩire, tũgĩgũthathaia na tũgĩgũkumia Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kwamũkĩra igongona rĩrĩ tũgũkũrutĩra na twakũrutĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima mũndũ oro wothe ũkĩte haha harĩ na mathĩna na ngoro yake Ngai witũ ĩinamĩte. We Ngai witũ nowe ũngĩmĩinamũra, tũinamũre Mwathani. Arĩa mokĩte haha maihũrĩrĩirwo mũno nĩ ũhoro wa gũgũcokeria ngatho, ciamũkĩre nĩ ciaku Ngai. Ithuĩ nĩ tũgũkena Jesũ witũ, tondũ tũrĩ arĩa Isiraeli ama arĩa tũigire tũtingĩinĩra andũ rwĩmbo twĩ mabũrũri mogeni. Rĩu gũkũ nĩkuo nyũmba ĩrĩa ithuĩ tũĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo Baba witũ tũrakwĩra ũtũigue twĩ gũkũ. Kũrĩa kũngĩ guothe itindo ciothe itingĩhananio na kanitha yaku Ngai, itingĩhananio na kĩgongona gĩaku Mũthamaki. Gũkũ nĩkuo tũkũigua tũiganĩire mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũthathaia.
Itikira Jesu witũ kũrathima o ũmwe witũ. Itikira Baba witũ kũrathima kanitha witũ. Itikira kũrathima arĩa matũtongoragia ndungata ciaku Mũthamaki. From kuma Monday kinya Saturday tukiraga tukoiga nĩ twathiĩ mawĩra kũrĩa twandĩkĩtwo. No nĩ kũrĩ andũ waamũrire 24/7 matũraga magũthikagĩrĩria Ngai nĩgetha magatuĩka kĩguni kũrĩ endwa aku. Twarathimithia tungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩirio na ũrĩa witũ JK na Penina. Mwathani na arĩa angĩ othe Ngai ona arĩa metagwo mabishofu na arĩa metagwo maaposto Mwathani. Ithe witũ arĩa othe ohete iheo Ngai witũ na cia kũrathĩra andũ arĩa angĩ Mũthamaki. Twahoya Ngai ũmahe anointing mũthenya wa ũmũthĩ. And especially mũndũ wothe ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku akĩhunjia kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ kĩnene tawe ithe witũ wa kĩrĩkanĩro ũreke oro na ithuĩ gũtũnenehere. Bũrũri witũ Jehova, ithuĩ tũnua twitũ tũkoragwo hĩndĩ ciothe twĩhĩtie. Tũrakũhoire mũno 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 Mwathani tũtũteithie na ũtũthurĩre Mũthamaki ũrĩa ũgũtwatha. Na rĩu o tũnua tũu twakũhoyaga Ngai tuthiĩte na mbere na gũkaci ũthamaki ũyũ ũheanĩte. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kanitha-inĩ ũyũ nĩ twahera mau mothe Jehova ma gũkaci arĩa maratũtongoria ihinda rĩrĩ Jesu. Tarĩko watũhe gũkirĩrĩria, ũtũhe gĩtũmi Ngai witũ na ũtũiguithie gĩtũmi na ũtũme tweterere gĩtũmi gĩa kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga o appoint mũndũ arĩ president, tondũ no ũmwe tu ũthuraga Ngai witũ. Ndũkareke tũkaci ũthamaki ũrĩa ũheanĩte, tondũ ũthamaki Ngai witũ ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Ithe witũ nĩ twakũhoya atĩ ũthamaki ũyũ Ngai tũtiĩ kũrĩa ũrorete, all we know nĩ atĩ nĩ maraserve ihinda-inĩ iritũ mũno. Angĩkorwo mũthuri nĩ aiguaga mũciĩ ũmwe ũkĩmũritũhĩra Ngai witũ rĩ, inao ma-governors, inao arĩa Ngai witũ reta ma-senators, inake president witũ, maũndũ marĩa mothe mamũcũthĩrĩirie Ngai, we wamwamũrire, we twahoire no gĩtũhe Mũthamaki. Nĩ tũrakũhoya ndũkae Ngai witũ kũreka tũnua twitũ tũtete. Mũndũ nĩ mũndũ, atetaga ahũta na agateta mbura yaingĩha. Ithuĩ Ngai, ciana cia ũthamaki, tũteithie gũkũrana mawĩko maku Mwathani. Tũteithie kũgĩa na gĩkindĩrio tũgĩkwĩra Ngai witũ atĩ wĩ Ngai mahinda mothe. Na tũkĩoya kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩraga give thanks in everything for this is your will concerning us. Mwathani witũ tũhe roho wa kũdiscern kwenda gwaku mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ tũrĩ muoyo na gĩtũmi gĩaku ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Ithe witũ, arutwo rĩmwe maritũhĩirwo nĩ kũremwo ona nĩ kuga atĩa magĩkwĩra tũrute kũhoya, no kĩmateithia Ngai witũ kĩmaruta kũhoya. Oro na ithuĩ noguo tũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkirĩte tu kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, tũgwetereire o twarĩrie no tũrathime. Ta ũguo warutire arutwo aku Ngai noguo tũkuga. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, twarĩ akũrĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke ta ũrĩa wendete we. Mũthĩri cia gũtũhe no ta ũrĩa ithuĩ twagĩraga matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ na gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tiga tiga kuga uri mwega, tiga tiga kuga wigai, Maria mothe utekeire fafa, tikariganirwo nari. Tiga tiga kuga uri mwega, tiga tiga kuga wigai, Maria mothe utekeire fafa, tiga tiga kugaore mwega, tiga tiga kugore gai, Maria mothe utekeire fafa, tikariganirwo nari. Tikariganirwo nari.
rwa praise and worship rũhĩ rwega. Coke tuoe moko maitũ na igũrũ tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Amen. Ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtio mũrore ũmwĩre karibu. No mwĩre akue jirani mwega, akorwo jirani mwega. Mwambie asikupatie stone face. Na wona ndarakũhe ũthiũ mũthaka nĩ ngũkũhe rũtha ũthame. Wona ndarakũhe smile njega nĩ ngũkũhe kamweke ga gũthama. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũigua tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo na tũkwambĩrĩrwo nĩ our church choir nĩgetha tũcoke tũhe mũgumo-inĩ West District. Karibuni wana kwaya.
mahũrĩre irũhĩ rwega kũrĩ rũu. Amen. Mugumo-inĩ West District. Andũ a Mugumo-inĩ West ona arĩa maikarĩte kũu thĩ, tafadhali tukaribia hapa. Nekuteta ojete mwathi okajera dige mothe mathe ndekuire mutharafa wakwa umethutha na nĩngona muoyo nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria Tumahũrĩre irũhĩ rwega. Na Mugumo-inĩ West kwĩna vacancy nyingĩ mũno, koguo ũngĩigua no wende gũtuĩka wa district ĩno ndũhingĩrĩirio, no ũtuonie na nĩtũgũkuonia harĩa ũrĩikaraga na harĩa ũgwaka nĩgetha ũtuĩke wa district ĩno. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana, nĩtũgwĩta Elder Alice.
Mwathani agocwo. Ĩrĩtwa nĩguo mwerũ Alice Wachira. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo nĩ akĩte ngoro yakwa wega. Ciana kai. My name is Brandon Kuria Getao, and I have a memory verse. Genesis 1 verse 27, it says, "So God created human beings, making them to be like himself. He created them male and female." My name is Richie Brown Muraget, and I have a memory verse. Genesis 1:1, it says, "In the beginning, God created heaven and earth." Tũkũhoya twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩtheru Ngai witũ rũcinĩ rwega. Tũkwenda gũtĩa na kwambararia rĩtwa rĩaku itheru tũkiugaga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, gũtirĩ kwagĩa ona gũtikagĩa. Tũgacokia ngatho Ngai witũ ona tondũ wa gũtũma mwana waku wa mũmwe Mwathani na mũhonokia witũ Jesũ Kristo atuĩke wa gũka gũkũ thĩ, nĩguo atĩ ũrĩa wothe wamwĩtĩkia ndakanore, no agatuĩka wa gũkagaya muoyo wa tene na tene. Ona tũgacokia ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio, na kĩrathimo kĩmwe nĩ ciana ici cie mbere itũ, ona ingĩ irĩ kũndũ gũtiganĩte. Nĩ tũngĩhoya Jehova ũtũhe ũũgĩ wa kũrera ciana ici, nĩguo tũcirere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩguo na rĩrĩa magakũra Mwathani matikanaume njĩra-inĩ yaku. Makĩria ona tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa arimũ arĩa mamathomithagia na njĩra ĩrĩa mangĩhota kũnyita kiugo gĩaku. Ũrathime arimũ acio na irathimo itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ Jehova, ũmarathime na irathimo nyingĩ, ona nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũnene marutaga wa gũtũthomithĩria ciana ici. Ona ihinda rĩrĩ Ngai witũ ciana citũ ciĩ mũciĩ thutha wa kũrĩkia kũhinga cukuru, tũngĩkũhoya ũrigicĩrie o mwana na thakame ya Jesũ Kristo magĩthaka Mwathani, ũmagitĩre kumania na mogwati marĩa mangĩmakora, tondũ nĩ tũĩ kwĩna mogwati maingĩ mũno Mwathani makoraga ciana, no nĩ tũkwenda kuga atĩ ici cie mbere itũ Mwathani, ona iria ingĩ itarĩ haha Mwathani, atĩ itikũnyitwo nĩ mogwati marĩa makoraga ciana, nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe ũkũmagitĩra. Ona tũkahoya ngwatanĩro njega gatagatĩ ga ciana citũ ona aciari mahinda maya ciana igũkorwo cihingĩte cukuru. Tũkaririkana Mwathani atĩ kũrĩ na maũndũ maritũ marakora ciana, no tũkwenda kuga atĩ ciana citũ ithe wa kĩrĩkanĩro itigũcemania na mogwati macio, nĩ tondũ we nĩ ũgũcigitĩra, ona nĩ ũkũmanyamarũra thĩinĩ wa ngoro ciao, ona makĩria nĩ ũkũmahe ona kũhota ku-understand kĩrĩa marĩthomithagio cukuru, ona kĩrĩa magũthomio thĩinĩ wa church school. Ona rĩu tũgĩcoka kũmarekereria nĩguo mathiĩ mathomithio kiugo gĩaku, tũkwenda Ngai witũ mataũrĩre kiugo kĩu na njĩra ĩrĩa mangĩhota gũkĩnyita, ona makĩria ithe wa kĩrĩkanĩro matuĩke ona mahote ona gũkĩnyita, ona matuĩke ona akũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, magwĩtigĩre Ngai witũ, ona marũmagĩrĩre kiugo gĩaku, ona nĩguo mahote gũkũra kĩroho. Tũkũhoya metuĩke agwĩtĩkĩrĩka mbere yaku, ona metĩkĩrĩke mbere ya andũ, ona ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo akũrire Jehova akĩendekaga maitho-inĩ ma andũ na maitho-inĩ maku, ũguo nĩguo tũkũhoera ciana citũ. Kĩmarigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo monekere no mahotanĩre. Kinya ona arĩa angĩ mangĩkorwo marĩ mogwati-inĩ na moritũ-inĩ, ona maririkane no mahotanĩre. Tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũrũgama nĩ ũndũ wa wĩtĩkio kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie.
Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Nĩ tũthiĩte wega. Ta ndorera ũcio mũriganĩtie. Mũrore tu ũcio mũriganĩtie. No mũria atĩrĩrĩ, nĩ ũiguaga ta wĩna mwĩto wa gũthomithia church school? Nĩ ũiguaga ta wĩna ta he handũ ũguo karoho ga ciana gokagĩra? Mũrie tu. Ta nĩ iguaga ta tena kamwĩto angĩtũthomithĩria ciana cia church school. Rĩu kũringana na njĩra akũhe, okorwo nĩ akũhe anja positive, wone secretary wa LCC umuhe anja ĩyo. Ta rĩu Mercy wa Gĩcohi ndona ta heana affirmative, nĩ wega tuone LCC secretary tũkĩmũkaribishaga nĩgetha twanĩrĩre maũndũ marĩa marĩ ho. Bwana asifiwe. Naigana mekũnyona. Naigana mekũnyona. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ, nĩ tondũ nĩ tũkire nĩgetha tũrathimwo nĩ Mwathani, ona tũrĩe metha-inĩ ya Mwathani mathaa-inĩ maya, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Nĩ mũkenete? Nĩ mũrathimĩtwo? Nĩ mũikarĩte thĩ wega? Nĩ mũraigua mwĩ comfortable? Tũhũrĩrei Ngai rohe nĩ tondũ wa tha ciake na wega wake. Nĩ gũtũhe itĩ cia gũikarĩra, na githe kĩu to kĩrathimo, na nĩ ngwĩciria mũndũ wothe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩu no ahote gũtũhe feedback, ũtwĩre gĩtĩ kĩu ũrĩa ũraigua kĩhana, ũtwĩre ũrĩa ũngĩenda kĩrĩa ũngĩenda kĩongererwo nĩgetha gĩtuĩke more comfortable, tũtungate Ngai tũiganĩire. Mwathani witũ agocwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, na nĩ ngeneire Ngai mahinda maya nĩ ahonoketie na akanjĩka wega mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ndĩramũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda kũũria kana gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mokĩte kanitha-inĩ ũyũ witũ rita rĩa mbere, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa kanitha wa Thika Town Church, no ngũũria na gĩtĩo mũno rũgame tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ nĩ ũndũ mwega gwĩka ũguo. Twĩna mũgeni? Arũgame kindly. Twĩna mũgeni? Thank you. Tumukaribisha na tumuhurira roho thengio nĩ gũka kwaya. Kindly welcome our visitors. Yes, start. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Mjisikieni huru kuwa nasi, twashukuru. Mungu Baba awabariki. Karibuni nyote, karibuni tena. Asante kwaya kwa kukaribisha wageni. Karibuni sana wageni wetu. Kuna card mmepatiwa na waashas, kindly tuadikie details zako, majina yako na contact. After this service kuna mtu atawachukua, the usher, awapeleke kwa one of our elders, awaongereshe ndio muelekezwe zaidi. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no athiĩte na mbere na gũtwĩka wega.
na no tũrathi na mbere na kũruta wĩra wa Ngai nĩ tondũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgĩetha muoyo. Mũthenya wa Sunday gĩthomo gitũ gĩgatongorerio nĩ ciana citũ cia youth. It will be a youth Sunday, na kumagia rũciũ nĩguo kiumia kĩu kĩrambĩrĩria, na youth othe nĩ marĩcemanagia gũkũ kanitha-inĩ hwaĩ-inĩ kumanagia mũthenya wa rũciũ gũthiĩ na mbere nginya Sunday, na nĩ megũkorwo gũkũ kanitha-inĩ mahinda-inĩ macio. Na mũthenya wa Friday nĩ magakorwo na feeding program manyitanĩire na evangelism, nĩ makafeed the street families thĩinĩ wa Thika town, na nĩ tũrorio na ithuĩ tũnyitanĩre hamwe nao na kũheana indo citũ ona kũmajoin nĩgetha tũkaruta wĩra ũcio tũrĩ hamwe nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. O mũthenya ũcio wa Friday nĩ marĩ na mini kesha, kana nĩ kũrĩ na mini kesha ĩgakorwo ya kĩgoco night mũthenya ũcio wa Friday, na to ya youth peke yake, ithuothe nĩ tũ-invited na ithuĩ tũgoka thĩinĩ wa that kĩgoco night. Gĩgakorwo gĩtongorio nĩ youth, but we are all invited for that kĩgoco night. Na ũhoro ũcio wa feeding program, kĩrĩa ũngĩigua no wende kũheana kana ũrĩa ũngĩigua nĩ ũkĩenda participate, you are all welcome to be able to do that. Mahoya ma Women's Guild mũthenya wa Friday magatongorio nĩ Mugumo-inĩ West District, naguo mũthenya wa Saturday kwĩna parish fellowship ĩrĩa ĩgakorwo kwa mũtungatĩri witũ, na atumia othe nĩ morĩtio tũkanyitanĩra nĩ tondũ wa mũthenya ũcio, na Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na retirement service ya Elder Jane, na nĩ aracokeria andũ othe ngatho ta kanitha nĩ kũmũnyitĩrĩra na gũkorwo tũrĩ hamwe nake mũthenya-inĩ ũcio wa Sunday. It was a colorful event and celebration. Ngai amũrathime mũno, thiĩ na mbere na kũmũhoera ona agĩthiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra. Na no tũrathi na mbere na kũmũririkania still the praise and worship nĩ marabatara support ona kũjoin thĩinĩ wa praise and worship. Kindly continue to do so nĩgetha tũthi tũkĩongagĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ anini because most of them arĩa aingĩ makoragwo me in the praise and worship mathiĩte graduation ya P.C.E.A thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kĩanjaũ, koguo nao no marathi magĩkũraga na magĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na no tũgũthi na mbere na kũrathimwo. May the Lord bless us even as we continue. Ngai atũrathime. Mwathani agocwo. Kwenda kũmũthomera kwanĩrĩra ũhoro wa kwamũrwo kwa mũtungatĩri, kuona atĩ Presbytery ya Thika nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Sheikh Macharia Jerry, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona Presbytery ya Thika ĩgĩtĩkĩra onayo. Na kuona atĩ Presbytery ĩno ya Thika nĩ yetĩkĩrire atĩ mũthuri ũcio ti Reverend Sheikh Macharia Jerry, nĩ eharĩirie wega atuĩke mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmwamũra atuĩke mũtungatĩri mũthenya wa kiumia. Nĩ ngũcokera na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũmwamũra atuĩke mũtungatĩri mũthenya wa kiumia mweri 7 mweri wa gatano mwaka o ũyũ. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio ti Reverend Sheikh Macharia Jerry, ũngĩgirĩrĩria amũrwo atuĩke mũtungatĩri, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana P.C.E.A Happy Valley Church mũthenya wa kiumia mweri 7 mweri wa gatano mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto,
presbytery nĩgathiĩ na mbere kwamũra ũcio Reverend Seth Macharia Jerry na kũmũingĩria wĩra-inĩ wa ũtungatĩri. Na kĩmenyithia gĩkĩ kĩheanĩtwo na watho wa presbytery ya Thika na gĩkĩrĩtwo saini nĩ mũtungatĩri J.K. Mwangi ũrĩa ũrĩ presbytery clerk, na marũa maya mathometwo ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa mbere. Na kĩmenyithia gĩa kerĩ gĩkoniĩ ũhiki kwanĩrĩra kĩhikanio. Daniel Mwangi Mũtitũ wa P.C.E.A Thika Town Church na aikaraga Thika nĩ akwenda kũhikia Mary Jerry Karuthi wa King's Outreach Haraka Church na ũrĩa ũikaraga Kinangop. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ mweri 23 mweri wa kana mwaka wa 2023, na ũhiki ũgakorwo Jumamothi mweri 6 mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2023 thaa 4:30 o gũkũ kanitha-inĩ P.C.E.A Thika Town. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Na kĩmenyithia gĩkĩ gĩkĩrĩtwo saini nĩ mũtungatĩri John Kamau ũrĩa arĩwe parish minister. Na ndiũĩ kana Daniel Mwangi wa Mũtitũ thĩinĩ wa kanitha, ndiũĩ kana gũkũ, na akoragwo arĩ ũmwe witũ. Nĩ tũkũhoywo tũthiĩ na mbere na kũmahoera ona tũmateithie na indo citũ magĩthiĩ kũnyitithanio, na Ngai amũrathime. Na njoke karibishe mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, Evangelist Karanja ũrĩa ũtũmĩtwo na ndũmĩrĩri ya Ngai. Ihinda rĩu rĩakinya, Ngai amuonekere na amũhotanĩre. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ karani witũ wa LCC ona elder nĩ tondũ wa gũtũmenyithia maũndũ mau meho, nĩ tondũ nĩ maitũ, twaigua tũkanyita na tũkamahoera. Amen. Nĩkĩo managĩrĩrwo. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomera mathoma maitũ, na rĩa mbere rĩ kuma Isaia 12, Isaia 12, tũcoke tũthomerwo Luke 17. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Isaia 12 kwambĩrĩria kamũhari ga 4 nginya 6. Nĩngũmũthomera nĩ Tabitha wa rũgũ rwa Njuguna, nĩ honokete rũcinĩ rwega. Isaia 12 kwambĩrĩria 4 nginya 6. Twambĩrĩrie. Ningĩ mũthenya ũcio mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova, hoyagai mũkĩmũgwetaga rĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga, mũkĩmeraga atĩ rĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo nĩ thĩ yothe. 6 na nĩyo ya mũico. Atĩrĩrĩ, we ũtũũraga Zayuni, anĩrĩrai na mũgambo mũnene, ũgũthũke mũno,
nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru na rĩtwa rĩake rĩrogathwo. Thoma rĩtwa rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Luka 17 kwambĩrĩria mũhari wa 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ, na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu, mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩkinya na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Ũcio nĩguo mũico wa mathoma maitũ. Ngai arathime kiugo gĩake. Keitũ hũrĩre roho acio mathoma nĩ tondũ nĩ mathoma wega. Rĩmwe Gĩkũyũ nĩ kĩchanganyaga andũ, no acio nĩ maroneka nĩ mathomete cukuru icio cia tene. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ hĩndĩ ya kũigua Mwathani. Mwĩre harĩrie nĩ tondũ Mwathani nĩ ekwaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Amen. The Lord will speak in this house. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo 201 gũtirĩ na mũrata ta Jesu, nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai ũkĩaria na ithuĩ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona Jesu nĩoĩ mathĩna, nake nĩ arĩ tũtongora, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kore hiko totagutake, gũtirĩ ona ũmwe, mwenyia mũhoreri take, gũtirĩ ona Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nake arĩ tũtongora, gũtirĩ mũratata Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake, gũtirĩ ona ĩmwe, kwĩ hingo wendo wake ũngĩthira, gũtirĩ ona ĩmwe. Gũtirĩ na mũratata Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kwĩ mwana wanatigwo nĩ Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kana mwĩhia wanaregwo nĩwe,
Bwana asifiwe. Gutiri murata ta Jesu. Hallelujah. Rekei tuhoe. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũragũcokeria ngatho na auga gũtirĩ mũrata tawe, ona ngoro citũ ciuga gũtirĩ mũrata tawe. Nĩ ũtwendete, nĩ ũtwĩciragia meciria mega na mathayũ, na nĩkĩo tũrehete nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Ndagũthaitha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ndagĩka nini iria ngũrũgama haha, wĩtĩkĩre kwaria kiugo gĩaku ngoro-inĩ cia andũ aku Mwathani, na nĩgetha andũ aku kiugo gĩkĩ Mwathani kĩmateithie gũkũria ũhoro wa mũtũũrĩre wao na ngwatanĩro yao nawe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra na njĩra nene, na nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. No wĩikare. Hallelujah. Ngai witũ akumio. God is good. God is good. Rĩu tagarũrũkĩra ũcio wĩ hakuhĩ nake ũmwĩre haiya gĩkĩ ũkoragwo wĩ mũthaka atĩa. Na wamwarĩria kũrora ũũru ũthame gĩtĩ kĩu. Na nĩguo ndĩrona haha mũrareheirwo itĩ thaka. Bwana asifiwe. Rĩu ona kũrora ũũru ũthame gĩtĩ kĩu ũrĩa andũ a P.C.E.A tũthamaga. Na ithe ndũĩ andũ a P.C.E.A ũrĩa tũthamaga. Ũthame wega ũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩngĩ nake atigwo hau. Ndĩna ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhotithia gũka kanitha-inĩ wa P.C.E.A Thika. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo David Karanja na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nyumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rwai na ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa P.C.E.A Rwai Central Parish thĩinĩ wa congregation ya Rwai Church. Kũu nĩkuo thomaga na nĩkuo tũrathimagĩrwo nĩ Ngai. Ngai nĩ andathimĩte na mũtumia, na niĩ na mũtumia wakwa tũkarathimwo na ciana 3, na no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wa parish ĩno. Nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa mũno mũno mũno, na twanatungata nake kũndũ gũtiganĩte, ona kũrĩ arĩa atanoka gũkũ twanakorwo nake anakorwo akĩnjĩta kũu kanitha ũrĩa wa P.C.E.A Zimmerman, na nĩ ndungata njega ya Ngai na ahete gĩtĩo, na ngũkiuga Ngai wa muoyo akĩmũrathime nĩ ũndũ wa gũkĩhe invitation ĩno nĩgetha njũke ũmũthĩ tũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na inyuĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo Thanksgiving, kana ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu ndikwenda kwaria mũno, no nĩ ngwenda tu kuuga Ngai witũ amũrathime ona inyuĩ na athuri othe a kanitha arĩa twĩ nao gũkũ na atongoria othe a kanitha ũyũ. Ngai amũrathime tondũ kuma rĩrĩa njokire gũkũ ũira ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ndirĩ ndĩraigua ndĩ wiki, yani sijasikia nikiwa mpweke. Nĩ ngoretwo ngĩrorwo wega. Onawe na ithe ndĩrona mũndũ ũcio nĩ mũrore wega, ona akĩrũgama kĩgongona-inĩ nĩ mũndũ mũtuge, nĩ mũndũ, you know, I am very happy about it. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Rĩu tondũ ndirĩ na ihinda rĩraihu rĩa kũrũgama haha, nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa tuma nayo kuma rũcinĩ. Na thĩinĩ wa service ya rũcinĩ nĩ njĩkire kĩndũ gĩtagwo introduction ya kũrora maũndũ maigana ũna megiĩ gũcokia ngatho. Na thĩinĩ wa service ĩyo nĩ tũrorire tuona atĩrĩrĩ, Thanksgiving kana gũcokia ngatho gũkoragwo kũnyitĩrĩirwo nĩ itugĩ 4 kana 3 pillars, itugĩ 4 iria ikoragwo inyitĩrĩire ũhoro ũyũ wa gũcokia ngatho. Gĩtugĩ kĩa mbere kĩrĩa gĩkoragwo kĩnyitĩrĩire ũhoro wa gũcokia ngatho tũgĩtaga Thanksgiving, tũgĩtaga the prayer of Thanksgiving, mahoya ma gũcokia ngatho. Gĩtugĩ gĩa kerĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩnyitĩrĩire ũhoro ũyũ wa gũcokia ngatho gĩtagwo worship, the worship and praise of Thanksgiving.
Ati hĩndĩ ĩrĩa tũkũgoca na rĩrĩa tũrathathaiya nĩ wega tũmenyage atĩ nyĩmbo citũ na worship ĩrĩa tũrathiĩ nayo mbere ya Ngai nĩ yagĩrĩire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo thanksgiving. Tũtiagĩrĩire gũtũra tũinaga tu o nyĩmbo iria ciraria ũhoro wa mabataro maitũ. Tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩthathaiya o rĩrĩa tũrabatara Ngai atwĩkĩre ũndũ, no nĩ twagĩrĩire gũkoragwo na nyĩmbo iria cirahutia ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire. Gĩtugĩ kĩu kĩngĩ nĩ gĩtugĩ gĩtagwo testimony of thanksgiving. Nĩ twagĩrĩire gũkoragwo hĩndĩ ciothe twĩna mawĩra ngoro-inĩ citũ to ũndũ wa maũndũ marĩa tũtwĩkĩirwo nĩ Ngai, no tũrute wĩra nginya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtanyĩte Ngai atwĩkĩre. Koguo the testimonies of thanksgiving. Na gĩtugĩ kĩu kĩngĩ gĩa kana nĩkĩo the offering of thanksgiving. Mũhothi wa gũcokeria Ngai ngatho. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa thanksgiving ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ itugĩ icio inya. Kĩu ndakwĩra kĩa mbere, prayer of thanksgiving, praise and worship of thanksgiving, testimony of thanksgiving, na the offering of thanksgiving. Rĩu thĩinĩ wa praise and worship of thanksgiving nĩ maũndũ marĩa hotire kũhutia mũno rũcinĩ, na rĩu thĩinĩ wa service ĩno ndĩrenda kũhutia maũndũ merĩ. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ prayer of thanksgiving kana mahoya ma gũcokia ngatho, na ũndũ ũcio ũngĩ ngũhutia nĩ ũhoro wa the offering of thanksgiving. Those two nĩcio ingĩenda mũno gũconcentrate nacio thĩinĩ wa service ĩno. Now rĩu twarie ũhoro wa prayer of thanksgiving, tondũ hau nĩho ndĩrenda kwambĩrĩria. Prayer of thanksgiving, tũkĩaria ũhoro wa mahoya makoragwo na mĩaramano ĩtiganĩte, kana mahoya nĩ makoragwo na mĩaramano. Harĩ hĩndĩ ĩngĩ Ngai adirectaga mũndũ aingĩre thĩinĩ wa mahoya metagwo prayer of fasting, mahoya ma kwĩhinga. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ Ngai atongoragia mũndũ aingĩre mahoya twĩtaga spiritual warfare prayers, mahoya ma kũhũrana mbara cia kĩroho. No rĩmwe na rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo thĩinĩ wa mahoya marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩhoya. The introduction ya mahoya maitũ yagĩrĩire gũkorwo ĩ prayer of thanksgiving, mahoya ma gũcokia ngatho kũrĩ Ngai. Na rĩrĩa rĩu twarora maũndũ ta mau rĩ, nĩ ndĩreciria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wake mũndũ ũgwĩtwo Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Daudi he handũ akinyire nĩ thĩinĩ wa 1 Chronicles 29 verse 3. Ũngĩthoma maandĩko mau nĩ maugaga atĩrĩrĩ, Daudi he handũ akinyire na akĩrirĩria gwakĩra Ngai hekarũ. Na hĩndĩ ĩrĩa aiguire na mwĩto wa gwakĩra Ngai hekarũ, Daudi kĩrĩa ekire ambĩre gũcokanĩrĩria indo iria ciagĩrĩire kũhũthĩka nĩgetha kanitha wa Ngai wakwo. Of course harĩ indo iria ciagĩrĩire kũhũthĩka, nĩ kwagĩrĩire kũhũthĩka thimiti, nĩ kwagĩrĩire kũhũthĩka mahiga, na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ erirĩirie mũno gũthondekera Ngai hekarũ mũthaka, acokanĩrĩirie nginya thahabu na indo nyingĩ mũno iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩaka hekarũ. Na rĩrĩa arĩkirie gũcicokanĩrĩria, kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmwĩra kana Ngai akĩrega Daudi amwakĩre hekarũ. Hamwe na gũkorwo nĩ acokanĩrĩirie indo, no Ngai ndetĩkĩrire moko mau ma Daudi mamwakĩre hekarũ. Koguo ndake Daudi akĩgĩa na understanding ya kũmenya ndikwĩringĩrĩria gwĩkĩra Ngai ũndũ ũrĩa atarenda. Kĩrĩa ngwĩka resources icio ngũcioya ndĩcinengere mũrũ wakwa nĩgetha we athiĩ akĩre Ngai hekarũ. Na ũguo nĩguo Daudi ekire. Praise the name of the Lord. Now ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa Daudi, no nĩ ngwenda atwarie ũrĩa wanengerirwo manto, the Solomon, ũrĩa wanengerirwo hinya na wathani wa gwakĩra Ngai hekarũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ekire? Praise the name of the Lord. Ngai witũ akumio. Nĩ maũndũ marĩkũ ekire? Now listen to me. Thĩinĩ wa verses 13, Chronicles 29 verses 13,
Irauga atiriri, now therefore our God, we thank thee and praise thy glorious name. Kindu kimwe kiria Solomon kana Suleiman ekire, anyita wira uyu wa gwakira Ngai hekaru. Ambire akinyita andu othe aria mari mateithanie nao kuruta wira ucio, akimatonyia maingire mahoe mahoya ma gucokia ngatho. That is number one. Anegero mantu, anegero hinya, anegero rutha rwa guthie na mbere na gwakira Ngai hekaru. Kindu kimwe Solomon ekire kiare kia mwanya muno, arorunganirie andu othe, na kiugo kia Ngai kiugaga arorunganirie nginya thigari, nginya andu a itora, akimatongoria magithie kuhoya mahoya ma gucokia ngatho. They pray thanksgiving prayer. Now, mahoire mahoya ma gucokia ngatho na njira ihana atia? Ni njira ihana atia mahoire nayo mahoya ma gucokia ngatho? Kana huthire kiugo giki njuge atiriri, niki giatumire Suleiman kana Solomon ecirie kururungania andu nigetha maingire uhoro wa kuhoya mahoya ma gucokia ngatho? Undu wa mbere, Suleiman ni amenyire undu ati ngatho ici mahoya maya twahoya tuguthie gucokia ngatho tondu Ngai witu uria turenda gwakira hekaru ni aheanite indo cia kumwakira hekaru. He has already provided. Ni aheanite kiria kiagiriire, ni aheanite mbeca, ni aheanite cuma, ni aheanite thimiti. Tondu every time ungikari araisi ati kiria wena kio ni Ngai wakuheire, ngoro yaku nigia na mweke wa kumucokeria ngatho. Ungikari rikana ati kiria wena kio ti hinya, ti mayo maku, ti ohoti waku, ni hahuthikite hinya woria wi iguru muno, ngoro yaku nikagia na kandu, ngoro yaku nikagia na handu ha gucokeria Ngai ngatho. The biggest problem that we do have, rimwe ni tukoragwo twarathimwo na indo na tugeciria ni hinya witu, tugeciria ni uthaka witu. Ngai agakurathima for example nginya na muthuri, na wewe thuthuri ukona muthuri ucio akwendire ni undu wa uthaka waku, ukariganirwo ni guoko kwa Ngai kwahothekire, ni tha cia Ngai ciahothekire nigetha Ngai arehe muthuri ucio thiini wa muturire waku. Otherwise ni kuri na iritu ingi muno athaka muno na makiria yaku, na nginya umuthi uyu makinyitie miaka 40 na matire mahika. Gukorwo na muthuri kana na mutumia, it is the hand of God. Ni guoko kwa Ngai kuhuthikaga nigetha we ukorwo na kiria wina kio, na ungikaga ku understand ati kiria wina kio ni Ngai wahothekire nigetha ukigie, ngoro yaku ndiri hindi ikagia na kanya ga gucokeria Ngai ngatho. Because everything, kila kindu uliona ni kawaida, Ngai witu akumio. So mundu gwitwo Solomon akigia na uhoro wa gutaukwo ati Ngai witu niwe utuhete indo ici, Ngai witu niwe uturathimite, ni Ngai witu neanite. So tugithie gwakira Ngai nyumba yake, we are not going to struggle. Tutigothie kungengana, turathie gwakira Ngai tondu Ngai witu ni providete. Tuanona andu magiaka maga struggle, Ngai witu akumio. But for us, we are not going to struggle because already our Lord has provided resources. Ngai witu ni aheanite, Ngai witu ni aturathimite, Ngai witu ni atulirikanite na agatunengera kiria tubataire. Number two, Solomon understand resources mena cio, no horo mani atiriri thiini wa hekaru iyo iroka gwakwo ni andu meguka kumiaka. Am I communicating to somebody? Ni andu meguka gwika atia? Kanitha uyu hindi iria mwageire na idea ya kuwaka, ni andu mokire gwika atia? Na ngari mbeca ciakire kanitha uyu? Na ngari mihothi uria murutaga yakire kanitha uyu?
Kanitha wakirwo niki ni moko ma andu. So Solomon understandire kanitha nigetha hekaru ireke ni kuri na andu meguka gwaka. Koguo ri kiria twagiriire gwika ni twagiriire kuingira mahoya-ini ma gucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aria meguka gwaka kanitha ucio. Turamucokeria Ngai ngatho niki? Turacokia ngatho in advance ni tondu wa riri aria meguka gwaka kanitha ucio Ngai magitire hatikagio kugia na murimo, hatikagio kuma ngoroba-ini agwe na akue, magacokia ngatho in advance. Tondu hindi iria wacokeria Ngai ngatho in advance, umunengeraga kanya ga gugu protect, ukamunengera kanya ga gukumrathima makiria. Ngai witu akumio. Do we thank God in advance? Because most of the time twaingira mahoya-ini we do complaining and murmuring. Kuri na andu nginya wigwa mundu mahoya-ini na ndakwira rimwe ni wega ringi guthia kesha imwe ukaigua uria andu mahoyaga. Rimwe ni wega ugathiaga ukaigua utari wacamania na mundu ehingirite gakona-ini akihoya, Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni hana oro uguo baba wanyumbanirie oro uguo ndiri undu ndarie hana oro uguo rukungu rwa Thika tiri githegethege wenda nguo ni ngukua wenda ndore ni ngutura. Yani mundu ucio nginya ngoro-ini yake ndari na horo wa gucokia ngatho nginya wiguage ange makira Mwathani baba tarora ni hana oro uguo ndiri mbere na thutha. Now let me ask you, korwo Ngai akumbire we utari na mbere na thutha ri, we ucamanie na mundu hana uguo ngika atia brother? Tanjuriri ucio we hakuhi nake ungicamania na mundu utari na mbere na thutha ungika atia? Let us be realistic. What can you do? No acamania na mundu arugamite no ndari mbere na ndari na thutha. Ngai akumbire we agikuhe mbere na agikuhe thutha. Na in the book of Psalms akauga atiriri akumbire wi wa magegania. Koguo ni wagiriire ugithie mbere ya Ngai uka appreciate ugacokeria Ngai ngatho ni uria akumbire, ukamwira in advance nie ni ngenete Mwathani ni tondu uria wanyumbire, na ugakoragwo ukiigua muno na wi mbere ya Ngai. Hallelujah. Ugathia we iguite reke wiro ni uretia, angikorwo ni uretia wetia ni undu wa Kristo. Am I talking to somebody? Ugakinyaga uguo wi wa magegania ti indu ciothe gutura we yunetaga kona-ini baba hana oro uguo hana kirenge gitaruku. Reke ngwire ni wagiriire kwihe value no ukarugaga maga mbere ya Ngai ukamwira thank you Jehova ni tondu wa uhana, thank you Mwathani ni tondu wa wanyumbire. Ngai witu akumio no ti gutura tha ciothe urathio inametie ngingo nigetha wiguirwo tha, tondu ngoro yaku ingiaga kanya kana ingiaga handu ha gucokia ngatho. Every now and then you do complain. Can I tell you something? Can I give you a revelation? The more you do complaining utari na ngoro ya thanksgiving niguo urituhagia maundu maku makiria. Tondu Ngai agucuthiririo na gahaya nginya ngatho nduri omete ta ihiga na akiaga kumiria maundu maku. Nyonia mundu wothe uria utacokagia ngatho na ni nigukuonia mundu uria umeirio maundu make ni Ngai. Ukagathirwo na wagathirwo maundu maku ni Ngai ugathagirwo nginya mbia. Cikagatho ikuonaga ikagera o nawe ukagera o mugacamania na wacamania na mundu uria ngoro yake iturage cokagia ngatho, mbeca ciake ciukaga nginya iria atetetie. Tondu wacokeria Ngai ngatho na ngoro yaku yakenagio ni Ngai hinde ciothe, Ngai ni athaga irathimo ikauma kuria cikuma igoka muturire-ini waku. Ukarathimwo ni nduriri, ukarathimwo ni andu angi magikaya ni undu wa ihiko ciao, we no gukena ukenaga. Angi makerera ni maria maragerera, Ngai agagukenia we ngoro yaku. Praise the name of the Lord. Ugakenera Ngai wamucokeria nake agatha. Thiini wa rucini tukugaga atiriri ungigia na ngoro ya gucokagiria Ngai ngatho
Iyo niyo the only key kana cabi o ĩrĩa iki ĩhingũraga mĩrango ya matu-inĩ. The only key nĩ gũcokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũcio ũngĩ ũmwĩre we nĩ ũcokagia ngatho. Hallelujah. So Solomon understand atĩrĩrĩ, tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroka kũruta wĩra, tondũ thanksgiving nĩ wagĩrĩire kũmekaga in advance. Hallelujah. Ũgathiĩ showroom ũkarora makari marĩa me kũu, ũgathiũrũrũka ũguo ũkĩra Mwathani thengio nĩ tondũ wa gĩkĩ nĩ gĩakwa. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya kwanyu cuma ĩrĩa yanakorwo nene nĩ ya thitobu ĩrĩa yathũkire. No nĩ ũrathiũrũrũka showroom ũkera Ngai o ta ũrĩa ũtũramuoyo gĩgĩkari nĩ gĩa. Mwarĩ wa ithe witũ no ngoro rĩngĩ nĩ ũgũthĩtwo nĩ ithaa, ũgakorwo tũraga ũthekagĩrwo nĩ andũ tondũ kĩrĩa kĩnene monaga njuĩrĩ-inĩ yaku gĩgĩcenjania no mũcũndũ na raini. Ũgathiĩ nduka cia wibu na tito wibu tũtũ twa 2,000, ũgathiĩ thĩinĩ wa nduka iria marendia 30,000. He hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kũhunjia kanitha-inĩ witũ wa P.C.E.A ĩtagwo Roresho. Nĩkuo ndathiĩte kũhunjia hĩndĩ ĩmwe. Rĩu ndahunjia andũ acio nĩ makenire mũno na Ngai akĩmarathima mũno, na one of the member akĩnjĩtĩra ranji hĩndĩ ĩmwe harĩa akoragwo. Ngĩthiĩ kũrĩa ranji hĩndĩ ya gĩkinya, rĩu ti mũthenya wa Sunday, kwarĩ rĩu mĩthenya ĩno ĩngĩ. Ndathiĩ akĩnyamũkĩra wega mũno, no ngĩkora nduka yake endagia indo cia thaka, njuĩrĩ na indo ingĩ cia thaka. Atumia nĩ maciũĩ, ndiciũĩ ciothe, niĩ nĩ mũciũĩ. Rĩu ndathiĩ ndakinya hau tondũ nĩ akĩheire direction na ngĩkinya. Ndakinya hau ngĩmũkora na customer mũtumia, ti mũtumia, yani nĩ young mother arũgamĩte hau. Rĩu niĩ akĩnjĩra mũndũ wa Ngai mũhunjia, ikara reke ndĩkie na customer ũyũ nĩgetha tũthiĩ tũkarĩ harĩa ngũthondekithĩtie ranji. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu niĩ ndaikara hau ngĩona madamu wakwa arathiũrũrũka ũguo, na hĩndĩ ĩyo madamu ndarĩ nginya na riri, tondũ araikaranga nyingĩ ũgacoka ũkona acomora thigara akagucia, agathiũrũrũka akauga taruta njuĩrĩ ĩno, kamĩrora akauga iga hau. Ĩyo nĩ mbeca cigana? Nĩ 50 ndũkĩigia 2. Agathiũrũrũka agetia ngakĩna, korwo nĩ mbeca cigana? Kerwo ĩno nĩ 30, nĩ 20. Akauga ndũkĩigia ĩno na ĩno na ĩyo ĩngĩ. Agĩka shopping ya 300 agĩcoka agĩtia account. Acio matirĩhaga na kĩrĩa, agĩtia account agĩciĩkĩra, akiuga nĩ ikuo itwarwo ngari-inĩ, akiuma agĩthiĩ. Now athiĩ-rĩ, nĩ ndatigirwo ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno, tondũ ngari ĩrĩa my friend mũtumia ũcio aingĩrire, amenya niĩ ndũrang'eng'ana naga probox ĩno anĩkũmwĩra nĩ wega wĩtĩkĩra kĩrĩa tũcabi tũtũ nĩ twa probox, hatirĩ bata tũhenanie. Icio ũrona nene hau ti ciakwa, gako kena probox. Now mũtumia ũcio nĩ athire na ngari nene, na nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ, no Ngai nĩ anjarĩirie na mũgambo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ciana cia ũthamaki nĩ tondũ ngoro ciao nĩ macigire ũhoro-inĩ wa gũtũũra manegenaga, tondũ mũtumia ũcio na ingĩra hau-rĩ, ta makonerwo njuĩrĩ nĩ 50 ndaragia, ugaga iga hau na wĩige ĩngĩ, njigĩre hau ĩyo ya kĩrĩa ya gold na ũnjigĩre ya black na nĩ 50. No rĩu-rĩ, ũngĩrora ciana citũ cia ũthamaki, no igua ciana mũndũ wa thĩ ndararia anything. No ta imagine ciana citũ cia ũthamaki ambagĩinaga nginya thũkũma. Hehe, thũkũma ici ũrakua mũkĩigua atĩa? Na nĩ thũkũma cia 10.
akabagini arenda thukuma cia 10 na arega gutinirio ni ekugura tondu ndari na option no agithia icomplainaga andu meciragia mundu eciragia ati agathie kinegena na ni thukuma. When we do that, igoro rikahinga. Andu aria moe thiri ya gucokeria Ngai ngatho, they don't complain. Toni moe Ngai wito ni Ngai uheanaga, macokagia ngatho magacokia nginya in advance. Ngai wito akumio tandora ucio ngi we hakuhe nake omurie niki utari wa bagini tiga kadi ya thimu. Tondu ni njui kindu kiria tu ndungata cia Ngai tutekete no kumbage ona ni njui he mundu umwe twathire nake handu akigura kiria airtime ya Safaricom ya 50 acoka akiuria mundu ucio na wezi niuzia 45. Hindi iria ngoro citu iraga ku appreciate na gucokeria Ngai ngatho nake Ngai aturekagiriria moritu. Na ndakwira uthikiririe uguo ndirakwira umuthi umagara haha thie irafu iria wonaga nene guku Thika, irafu iria andu maranyua njohi iria nene guku Thika, urore ngari iria ipakitwo hau nja, Limousine, Rolls Royce, hallelujah, ngari nginya ingi cina maritwa mahana mwana nigikari guthakara na kuneneha. Ucoke nie ni nduragwo muno woka thiini wa ciana cia uthamaki na Ngai witu ni arathimete andu a Thika, but in many churches uthia wakora ciana cia uthamaki irabu igipaki ngari icio ciana cia uthamaki kiria urakora kinene kuria nja ni makinya ma pendwa marathie Sayuni na speed ya 200. Hallelujah. Na magacoka ukaigua mekirite nyimbo ingi nginya itagocithagia Ngai. He nyimbo ingi nie nginya itenda kuigua ikiinwo hakuhi nani. Mundu wa guthwo ni thaani ngone maundu riu nginya riu ukaigua mundu nginya na ni mwana wa thamaki ni ambiririe nginya kuina nyimbo itaragocithia Ngai. Hallelujah. Utaacha mali yako utaenda no kaigua nginya ngiakiuga utaacha mke wako utaenda. Riu ukoria mutumia ndiramutiga ndemutige rau niki kirakugia ti utaacha mke wako utaenda. We waku akunogia thie wakwa ndanogetie kiria urabatara wike ni ngoro yaku ikorwo na uhoro wa gucokia ngatho. Ngai ahumbe mukaguo riri, Ngai ahumbe muthuri waku riri. Aria mekaga uguo na makaina nyimbo muhiriga ucio ni andu aria matakoragwo na uhoro wa gucokia ngatho, na orio waria uru rikamarira. No ngoro yaku riria ina uhoro na handu ha gucokia ngatho. Hallelujah. Ngai ndakona hinya agikurathima. Praise the name of the Lord. Ngai ndakona hinya agikatia agikurathima. Now ndathikiriria haha to ni hega. Undu wa gatatu ndenda kumwira maundu matano turikia. Undu wa gatatu watumire Solomon atongorie andu thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho. Solomon ni amenyire atiriri kanitha uyu urakwo hena members magoka guku. Riria mokire kanitha uyu ri aria makire kanitha uyu mari na matanya ati ni kuri na members marikaga atia mariuka guku, right? No muthi wikuo. So Solomon akimenya the foundation of the church matters a lot. Kanitha ucio uria wakirwo na kiria kiambiriirie na kigongona kiria kia wambiriirie ni kimataga muno thiini wa muturire wa Mukristo uria uguka ku worship ku. Kanitha uyu wanyu ukiambiriria na foundation ya kigongona kia mahoya andu matikaga kuhoya
Uringira nyumba-ini no na riria wina uritwo ni hinya ngoro yaku tu ukaigwa ni renda kuhoya, because the foundation ya kigongona giki yaraizirwo through prayers. Ukigia na kigongona kia mahoya. Now riu mundu gwitwo Solomon kiria kire athondekire thiini wa kigongona gia kou, kiria athondekaga hekaru ya athondekaga akimithondekera kigongona gia thanksgiving. The altar of thanksgiving in the church thiini wa kanitha uria akaga agithondeka kigongona gia gucokia ngatho. So every member wa kanitha ucio okaingira kanitha-ini ucio ona ndatindaga agitindikwo gucokeria Ngai ngatho, okaga arikite gucokeria Ngai ngatho tondu kuri na kigongona kiramuthamakira gia gucokia ngatho. Hallelujah. Kigongona kiria koraga nikio kiaragia iguru ria muturire waku uri uguikara. Kigongona gia guko kungikorwo kanitha uyu no wagire foundation ya thanksgiving, ona tungimuthomithia, ona tungimurehera madagitari, ona tungirehe ciringiragira haha ikiumagira mwena uyu, tondu kiria kimataga muno thiini wa kigongona ni foundation ya kigongona kiu. Praise the name of the Lord. So Solomon aki-understand ati kanitha uyu ndirakira Ngai ndirenda ukorwo na foundation ya gucokia ngatho. Ndirenda ukorwo na foundation tondu kwagia na foundation ya gucokia ngatho nie ndikahunjagiria members yakia, nie ndikahunjagiria members matoi kurathimwo tondu one wetikira gucokeria Ngai ngatho kuhitukira njira yothe iria Ngai ari kuigaga umucokeria Ngai umucokagiria ngatho uhinguraga itu riaku, and the blessings of God ikaberia guka iguru riaku. Koguo angimage complain economy ni njuru, you will never complain tondu kigongona giaku kana muturire waku we connected kigongona-ini kiria gi providaga your blessings. Andu angi moka na magongona mange kuunja na mabereria kuuga kanitha uyu ni ugathina, we ndungithina tondu we connected na kigongona gia gucokia ngatho kiria ki unlockaga irathimo cia andu aria atheru, kiria ki unlockaga wega wa Ngai nigetha utukinyire ithui. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tandå cio yaku na kä å må rie we wä kä gongona-inä kä rä kå ngoro-inä yaku rä ĩna foundation ya kä gongona kä rä kå. Hallelujah. Ũraigua ta arakwä ra atä it is not our responsibility kwambĩrĩria gũcomplaini tũkiuga hehe tũrĩ anini, hehe tũikaire, hehe gũthire. Have you ever nĩ ũrĩ wakinya handũ ũgacokeria Ngai ngatho? Ta rĩu reke ndĩmũrie ũndũ ũmwe, kanitha ũyũ wanyu rĩ, honestly speaking, thĩinĩ twarie tũhingũkanĩire ngoro nĩguo kũringana na we ũguo ũrarora rĩ, gĩthomo gĩkĩ tũrathoma rĩ, na andũ arĩa me gũkũ rĩ, ũrona ta kwagĩrĩire gũikaraga ũguo? Nĩ mũtikwaria? Nĩ ũkira mũrakira? Ũrona ta kwagĩrĩire gũikaraga ũguo? Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ nĩkĩo ũrona ta kĩagĩte. Ũcoke ũmũnjũrĩrie atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa kũrehe itĩ ici rĩ, kĩrarĩ nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma muongerere itĩ na mũrarĩ nacio? Kamũrenda mũreherwo ici nĩgetha rĩrĩa mũikaragĩra haha ũguo ona kĩahunjio mũgakoma? I want to believe gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte itĩ ici irehwo na iria ingĩ ciĩ gũkũ ciongererwo na ingĩ ciambĩrĩria kwambatio igũrũ, tondũ kanitha ũyũ nĩ ũrabatara full capacity. Nĩ ũrabatara, because hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũrĩ andũ aingĩ
ona maundu manyu megie finances no guo mahuthaga maundu manyu megie sesi no guo mahuthaga ndikane turanyitanira ni muigu amwe no ruga ni tondu ona andu maingi hamu no ri ni magwatanagia ki urugari. But I'm asking you a simple question. Hindi iria we wikarire kiu gitiri ni uri wakira ukera Ngai ni ndagucokeria ngatho Mwathani o hanjikarite ni undu wa giti giki kiempty tondu ni njui Mwathani ni urathagathaga kurehe uria wagirire guikarira giki giti. Management ya kanitha wira wao ni kurehe kanitha ni kurehe ite na indo iria ciagiriire gukorwo thiini wa nyumba ya Ngai. Nawe ta mundu witeketie Ngai, it is your responsibility gwitia andu aria mohetwo ni magongona ma ngoma na kuunja umetie umarehe kigongona-ini giki through prayer of thanksgiving. Hallelujah. Giti kiu wikarire angikorwo ki empty ta kiringaringi uguo wire Ngai ni thengio tondu uria wagirire guikarira giti giki Mwathani ni njui ni ukumurehe. Andu marakua ni njohi guku magakua ni ndawa cia kurebia twina street boy aingi no guthira marathira o tukiuga tutiwe tugwika atia. Nie ni ndoka na njemo ya kuga atiriri ni ihinda ria kuringaringa ite icio na kwira Ngai uria wagiriire guikara haha ona angikorwo anyuite akerigwo Mwathani ni ndagucokeria ngatho tondu ni ukumurehe. Na Ngai ni etereire migambo yanyu ona kana ni mukenete tondu menya rira mundu akenari ni anyitaga andu ugeni gwake niguo. Hello, ugikorwo imukenu na ithe ndukenyitage ta imagine njoke gwaku arabu ambĩrĩrie kũndugira cai ũkĩndoraga manyira na gũtinda ũkĩnjũria ciũria nyingĩ ũrarehe cai arabu ũkanjũria kana nĩ ũkũnyuĩte gwaku. Mothiũ manyu nĩ magĩrĩire ku attract andũ through thanksgiving nigetha ite ici cieke atia ciambĩrĩrie kũgĩa na andũ. Urenda kũnjĩra Thika igana ũguo mũigana? Thika is a big town. Na no tũgucie andũ acio through the power of thanksgiving. Ngai amohore o kũrĩa marĩ moke nyũmba-inĩ yake. Ngari icio ciĩ irabu-inĩ ciambĩrĩrie gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai moke matungate Ngai. Praise the name of the Lord. Magucia andu through thanksgiving macokora moke Ngai amarathime na mutikanauge cokora matihonokaga aria mauma kiroko ndimerire personally before I got saved ndari cokora nie na ndihithaga na njikarite ndi cokora miaka 16 ino Nairobi urona 16 good years ndi cokora hagikonia ndakuaga kihokeirwo ingethire ndikige mbere ya mutumia ndimwira mama ebu ekera hiyo kibeti hapa aigagirira atari mwire na nie angikoro ni kusafa ni ngereire maundu marito muno. And I wonder andu amwe aria ndacamanagia nao kuu riria ndari cokora aingi ao aria manyonaga monaga mundu ugakua rucio mandora mona akihuthira drugs tondu ndawa cia kurebia huthirite mirongo the 28 types of drugs. Unginjuria horo wa cocaine iyo ndimio in and out. Unjuria horo wa heroin ndimio in and out. Unjuria horo wa ndawa iho itagwo mad drugs ihuthagirwo kuria moshari kuiga miri iria iku wega iyo ndawa ndimihuthirite ngathira. Huthirite mirongo 28 ya ndawa cia kurebia thini wa njera cia guku gutire njera itaingirite. Unjuria horo wa kamete I have been there na tirita rimwe. Unjuria horo wa industry area I have been there ona riria kwari korito muno riria twarutaga hindi o muthenya especially broko iria ndakoragwo twarutaga andu eri kana atatu kana mundu umwe every day akuite ni undu wa giko kiria kiumirire in 90s. Thini wa mwaka wa 1996 I was there
Mama magego ma corona mamwe mahũrĩtwo makauma nja na mamwe magacaũra. Ĩno nĩ bara ya mob justice. Hũrĩtwo nĩ mobu ngarora mwena ũmwe. Tiga we gũthagwo rohe nĩ mũthuri gũkauga niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ngũkũ arĩ nyonagĩra view sasa ũthiĩte ta nduthi. Hũrĩtwo nĩ kĩrĩndĩ kĩa andũ igana andũ magana merĩ makiugaga mũrage ũngĩrora mwĩrĩ wako wothe wĩihũire harama. Na andũ arĩa manyona ndĩ kũu mona mũndũ ũgakua rũciũ. No kĩgongona kĩa Ngai he mũndũ warĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wanjĩtagia na mahoya ma gũcokia ngatho. Akarũgama akauga Mwathani rehe mũndũ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Nake Ngai ekũrĩa anyona ndĩ street-inĩ akiuga Karanja ndagakuĩra gũkũ. Karanja nĩ wakwa ndĩna wĩra wake ngamũnengera nĩ ngamũtũma Thika na nĩ akarĩria andũ a Thika amere there is God in heaven. Ngai ũrĩa ũgarũraga na ekaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ. The power of prayer of thanksgiving. He mũndũ wagucirie na ihoya. Because when you pray, rĩrĩa warũgama ũkaera Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũtarĩ haha. Wĩtaga mũrogi, ũgeta mũici, ũgeta mũrebi, ũgeta mũndũ wothe ũkuruhanĩtie na mehia. Ngai akamũ attract kũrĩa arĩ akamũrehe. Remember the Bible tells us that this kingdom is belong to us together with our children. Wenda gũthiĩ kũna thamaki ũyũ wiki. Hallelujah. Nĩkũrathiĩ no thamaki ũyũ wiki. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Wĩiguaga atĩ wathi wacemania na gĩcokora harĩa gĩikarĩte ũguo. Kana wakĩona wonaga ngoma. I remember one day hĩndĩ ndarĩ street-inĩ. He mũirĩtu ũmwe ndakorire arũgamĩte ngĩmumĩra mwana wa na thutha na ndiarĩ na thĩna nake. Mũirĩtu ũcio ndendaga he ciringi 10. So ngĩmumĩra mwana wa na thutha ngĩmwĩra auntie si unipatie 10 bob. Hĩndĩ anyonie tondũ ndanyonete agarũrũka anyona ehũgĩria mwana ũngĩ akiuga Jesus devil I bind you. We need to understand. I was not a devil. I was just used by devil, but I was not devil. Ucio we wonaga hana shaitani, ucio ti shaitani, ni shaitani umuhuthagira. Ũngĩmũ attract through the power of prayer of thanksgiving. Mũndũ ũcio nĩ agũka na agarũrũke. Rĩu andũ amwe arĩa manyararaga rĩrĩa ndarĩ street-inĩ. Believe you me, no ngũtarĩra makĩria andũ 20 arĩa ndeithĩtie ciana ciao. Ciana igathiĩ into drugs, makerigwo, makanjetha, makanjĩra mwana ũyũ wakwa ndĩna indo ciothe iria bataire, no aingĩrire njohi-inĩ na drugs, ona ndionaga future yake. Ngamũteithĩria mwana nginya mwana akaribomu. Thaa ici tũraria nawe amwe arĩa manangaĩra ndĩna ciana ithatũ thaa ici arĩa ndateithirie through counseling, through prayers, magĩtigana na drugs na makĩribomu. Ndĩna ciana ithatũ arĩa me Rũraya mararuta wĩra US. And every month Ngai nĩ amahũthagĩra makanjikia kanyamu. Hallelujah, hallelujah. Ngaigua wega. No maandĩko ma Ngai maugaga atĩ na mũndũ arĩagĩre matunda ma mũtĩ ũrĩa arĩmagĩra. Nĩ mũrakĩrakara nĩkĩ mũigua nĩ ndĩ ya kanyamu? Mũndũ arĩagĩra matunda make ma mũtĩ ona warathimwo mũno rĩ wahe kanyamu gũkĩrĩa. Ta rĩu he kũndũ ndathiĩte na gũkũ Mĩrũ ngĩhunjia andũ makĩambĩrĩria kuma kanitha andũ ta 10 ngĩciria nĩ kũra mora ngĩrigwo kehunjirie ũru. Ndagĩka 5 igĩthira ndona mũndũ acokete ihenya akaingĩra ngaigua hĩtũkĩte na ngũkũ ĩgambĩte kumbe agũthiĩte kũgĩra ngũkũ ngiuma kũu na ngũkũ 15 hakuhĩ nyambie wĩra wa kwendia ngũkũ. Tondũ waikara ũrĩa Ngai endaga, Ngai nĩ arĩkomandaga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Last week ndĩra ti last week ĩwe ĩngĩ tiga ĩno ĩrarĩ ho ĩwe ĩngĩ ndarĩ na roko ĩrĩa ĩwe ĩngĩ tio yarĩ ya Easter
Yeni ndari Naroko thikũ ithatu kanitha itũ wa P.C.E.A Naroko. Ni ndatungatire Ngai akihutia andu ndona mundu arauma kanitha-ini agicoka agoka na kiratu. Riu thina mandaheire ithatu na ciothe gutire kianjiganire. Na ni namba 8 na njikira namba 8 na gutire kianjiganire. Hallelujah. What I'm trying to say, aria mona kindu kiuru na kou thutha wa ihinda monire ati githima giki no kirute mai mega. No korwo mothe ni unyararagwo ni andu, no korwo mothe ringi mundu arakuona akona totari kindu kiega kingiuma thiini waku, no ndakwira wakorwo connected kigongona-ini gia gucokagiria Ngai ngatho, ma Ngai no agakuhumba riri, Ngai no agakunengera utanya. Let me tell you, ni kuri andu me mbia but they cannot enjoy that money. Tono korona bia na wage favor. We nduri wona mundu wandikite andu wira no ngirora andu acio thimu-ini ciao makoragwo macevete mundu ucio makamwandika shaitani na niwe gitonga kiao. Tori acio ngi andu aku aria wandikite magwitaga ati. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Solomon akimenya thiri ya guthondeka kigongona giake. Na riria turaria horo wa thiri ya guthondeka kigongona kiu no wagiriire gugithondeka gwaku mucii. Gukorwo na kigongona giake gia gucokagia ngatho hari uri ukiraga utuku thaa 9 ugaturia maru ukera Jehova Ngai ni ndokira utuku-ini uyu nigetha ngucokerie ngatho ni undu wa wira uria nguthie kuruta gwakia, ni undu wa mihango iria ngutinda nayo, ugacokeria Ngai ngatho gwaku kigongona-ini gia gwaku mucii in advance. Tondu wauma nyumba iyo ndui niki uricamania nakio na kuunja. Tathikiririe haha 2002 ndathire kuhunjia o guku Thika haria kiharo-ini kiria mwona kiharo mwaka wa 2002 kiharo ndana crusade. Ngihunjia ndi kigongona-ini ngiruta wira wakwa wa kuria Ngai andutire. Mwanake wahitukaga na tiete ne crusade yo kane kuhituka hitukaga ambiriria kuigua wira wakwa ngiruta akirugama ngithie na mbere na gutungata na kuruta wira wakwa. Na nindirikana aiko kuri crusade ndahoire na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aria mekuhonoka niyo. Gacokeria Ngai ngatho ati ni gukuhonoka andu itonete ona crusade itari rathondekwo. Mwanake ucio arugama thutha wa ndagika ta 20 uguo o athikiriirie okire ihenya agiuka kigongona-ini haria njukua-ini agiuka agikoma uguo akiambiriria kurira akaruta maithori na mamira hamwe. Ngimuria niki no kurira ararira. Finally riu ngiamba kuhana ta ndarugama hanini kihunjio-ini nigetha nyambe kumenya niki kirathi na mbere. Akinjira riu ndirenda unengere kamero kau njarie maria mari ngoro-ini yakwa. Na Ngai akindeithia ngira mwanake uria nake watutongoragiria maundu-ini ma sound amunengere microphone. Mwanake ucio anyita microphone na nie kiumia kiu tondu ndahunjirie Thika ino thikũ 10 maundu maria meri ndonire na ni ngumwira tondu kwari o guku. In fact ngiuka guku niguo ndiraririkanire undu ucio na no igwa ni miaka mingi mihituku hau twe crusade-ini. Anyita microphone ri no augire atia anyitire microphone agicoka muhuko o akiriraga akiruta ciringi 30 agicinyito akinjira muhunjia no na mbeca ici tatara ni mbia cigana tugicitara ni 30 na 30 202 ri eti mbeca nyingi. Akiuga riu githikiririe
Mbeca ici ndendia indo ciakwa ciothe cia nyũmba, ciothe iria ndĩrarĩ nacio, ndaikia mbeca ici mũhuko, na niĩ ngĩgerera haha ngũthiaga kũrĩa Isiri kũgũra mũcinga, na ndigũthiaga kũgũra mũcinga nduĩke mũici, aca. Ona ũrĩa ũranyenderia mũcinga nĩ twarĩtie nake nĩ niĩ etereire. Ngũthiaga kũgũra mũcinga na ngũnengeragwo mũcinga wĩna boroboro igĩrĩ, na gĩtũmi gĩakwa gĩa kũgũra mũcinga ũcio ndikwenda gũthiĩ kũiya, ngwenda ndĩwĩikie mũhuko, ndĩũkuue nyume naguo Isiri kana o harĩa ndĩiguĩra kĩũndũ kĩanyita, harĩa ngũigua ndĩna ũcamba wa kũigana o kũu Nairobi street-inĩ. Mũcinga ũcio ngũthiĩ nguhĩrĩrie mũndũ ũrĩa ngũkora nyone, ndĩmũhũre rithathi ya mũtwe, agwa kamũira andũ morĩte, nĩ ngũgĩa na courage ya kwĩhũra rithathi ĩyo ĩngĩ mũtwe, tondũ ndingĩhota nĩ guoya, no ndona ũrĩa ndeka nĩ ngũgĩa na courage ya kwĩhũra ĩyo ĩngĩ mũtwe. No nĩ ndaigua ũrĩa Ngai ekaga, na niĩ nĩ ndoka haha nĩgetha ũnjĩre ngwĩka atĩa. In short, ngĩmũhoera, Ngai akĩmũdeliver, na thutha wa kũmũrũmĩrĩra ihinda rĩraihu, mũico atuĩkire pastor thĩinĩ wa taũni ĩno ya Thika, na akĩhingũra kanitha. Na rĩu ũhoro ũcio na ndikiuma kũrĩa ahingũria kanitha no rĩekire. Ũhoro wakwa uma rĩrĩ, athiaga kũgũra mũcinga wĩna boroboro cigana, ĩmwe ya boroboro icio yarĩ ĩhũthĩke kũratha kĩ? Mũndũ, a innocent person, mũndũ ũtamũhĩtĩirie, no mũndũ wa kũhota kũmũteithia kũingĩra mbĩrĩra-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wokĩra rũcinĩ, waumagara gĩtanda-inĩ na wathiĩ ũtakũmenya kĩrĩa gĩkoragwo kĩna kũu nja, ririkanaga nĩ kũrĩ na maroho makoragwo makĩenda kũ-escort mũndũ thĩinĩ wa mbĩrĩra. Nĩ kũrĩ na maroho makoragwo kũrĩa nja, makoragwo matanyĩte kũ-escort mũndũ kana kũhe mũndũ escort ya kũmũgũithia atĩ biacara yakwa ĩkĩgwa, ndĩkũgwa ĩ wiki, no ĩkũgwa na mũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ na maroho ma divorce makoragwo na kũu nja, marĩa makoragwo makiuga kĩhiko gĩakwa gĩtikũgwa ndĩ wiki, gĩkũgwa na kĩa mũndũ ũngĩ. Na andũ maga kũ-understand ũguo, marona tarĩ itherũ, no maũndũ marathiĩ magĩthũkaga nĩ tondũ andũ nĩ maraigino na andũ nĩ mara-understand. That is the reason why I am saying this. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo na kĩgongona gĩa Thanksgiving gwaku mũciĩ, ũgokĩraga rũcinĩ, ũkarĩkia mũthenya through Thanksgiving. Mwathani nĩ njũĩ mũthenya ũyũ nĩ ũkũnjagĩrĩra, Mwathani nĩ njũĩ biacara nĩ ĩkũnjagĩrĩra, ona mbeca iria ngũreherwo wĩra-inĩ wakwa nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ niĩ, angĩ no makorwo marutĩte mbeca icio kũrĩago nĩgetha wĩra wakwa ũgwe, no nĩ ndagũcokeria ngatho in advance tondũ wĩra wakwa ndũkũgwa. No nginyagia ũgĩe na power ya kĩgongona gĩa Thanksgiving gwaku nyũmba. Ta njũrire cio ũngĩ ũrona atĩ. Hallelujah. Rĩu nĩ tondũ ndona mathaa makwa tarĩ gũthira marathiĩ gũthira-rĩ, nĩngwenda gweta kaũndũ kamwe quickly nĩgetha ndĩkie, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ makuhĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Na ũraririkana maũndũ matatũ marĩa nginyĩtie? Now, he maũndũ merĩ tũkwenda kũgweta quickly, very quickly, tondũ ndikwenda thaa mũgwanja ĩngorere haha, ndenda tũrĩkangie na ihenya. Very quickly, two things. Kĩrĩa kĩratũma ũthondeke kana kĩrĩa kĩngĩtũma ũthondeke kĩgongona gĩa gũcokia ngatho gwaku na ona kanitha-inĩ haha, ũkoragwo na roho ũcio wa gũcokia ngatho na kĩgongona kĩrĩa gĩkũdirectaga gũcokia ngatho, because of two things. Number one, nĩ wagĩrĩire kũ-understand atĩrĩrĩ, irathimo iria Ngai akũrathimĩte nacio-rĩ,
nĩ ngugĩte na nĩ ngũcokera citikoragwo ciumanĩte na ũgĩ na hinya witũ, ikoragwo iprovidetwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. So no nginya connect your blessings na altar ya gũcokagia kĩ? Ya gũcokia ngatho. Number 2, nĩ wagĩrĩire ku understand maũndũ marĩa mothe ũkenagĩra ti andũ othe makenagĩra, ti andũ othe mena kanya ga gũkenagĩra. Na haha nĩho ndenda kũrĩkia naho. Kĩrĩa we ũkenagĩra ti andũ othe magĩire kanya gake. Thiĩ kana tũranyitanĩra. We ũrakenera hinya na ũgima wa mwĩrĩ, ti andũ othe mahetwo kanya ga gũkenera hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrerehe na magũrũ maku kanitha-inĩ, ririkana nĩ kũrĩ mũndũ ũcurĩtio na mĩkanda, kũgũrũ gũkaigwo hau, aikaraga handũ hamwe akanina makĩria ya mĩeri 5 atarĩ uma gĩtanda-inĩ kĩu. Kĩoro gĩake gĩkoragwo gĩconnectĩtwo na Bible. Rĩrĩa ũrathiĩ na magũrũ, understand, ti andũ othe mathiaga na magũrũ. Rĩrĩa ũrakenera hinya wa gũthiĩ na magũrũ, ti andũ othe mahetwo kanya kau. Rĩrĩa ũrarĩa irio na igakinya nda, nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ti andũ othe marĩaga irio igakinya nda, na ti andũ othe marĩaga irio kũhĩtũkĩra kanua, angĩ marĩaga nginya na mĩbira. Ĩgakonectwo ĩkaingĩra system-inĩ cia nda, nĩgetha irio imakinyĩre matigakue, o cia kũmateithia ma-survive. Kĩrĩa we ũkenagĩra ti andũ othe marakenera, ti andũ othe mahetwo kanya ga gũkenera. Biacara ĩyo Ngai akũrathimĩte nayo, ti andũ othe marathimĩtwo na biacara ĩyo. Nĩ kũrĩ na andũ marakua nĩ ng'aragu. Rĩrĩa ũrarĩa na ũgatigia, ti andũ othe marakenera kĩheo gĩa kũrĩa na ũgatigia. Nĩ kũrĩ na angĩ marakoma marari ũguo na angĩ marakua nginya nĩ ng'aragu. Hallelujah. Kĩhiko kĩu wĩnakĩo ti andũ othe, angĩ mararĩ na maithori makĩgeria gwetha kĩhiko. Thayũ ũcio wĩnaguo kĩhiko-inĩ gĩaku ti andũ othe marakenera, ti andũ othe mena kanya ga gũkenera thayũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ maikananagia ta mũthuri na mũtumia, no thayũ mawĩiguaga ũkĩario nĩ andũ angĩ, ti othe makenagĩra. Ngai witũ akumio. Bwana Yesu asifiwe. The opportunity that you have, advantages iria we nacio, you need to understand it. Ti andũ othe menacio, ti andũ othe mena hinya wa gwĩkĩra kĩratũ, angĩ nĩ atinia magũrũ. My brother, my sister, my dad, mom, some of us amwe aitũ nĩ gũtinio matinĩtio magũrũ. Ũtarĩ wona mwana aciarĩtwo atarĩ na magũrũ maya, ũkamũkora ikarĩte haha agacora mũndũ wĩna magũrũ ũrĩa akoragwo ahana, ndũngĩkinya to the point ya kwĩra Jehova Ngai we nĩ wagĩrĩire. Ngai witũ akumio. So kĩrĩa we ũrakenera, angĩkorwo kĩgongona gĩaku nĩ ũgũgĩvalue gĩa gũcokeria Ngai ngatho, no nginyagia ũkinye to the point ya kũmenya atĩ niĩ kĩrĩa gĩothe ngenagĩra ti andũ othe mahetwo kanya ga gũkenera. Kawĩra ndutaga ti andũ othe mahetwo kanya ga kũruta wĩra ũrĩkũ. Family ndaheirwo nĩ Ngai ti andũ othe maheirwo kanya gake ga gũkorwo na family ta ĩyo. Ciana ndĩ nacio, ũcio mwana ũrumaga ũrĩa ũkwenda. Nĩ wega ũmenye ti othe maheirwo kanya ga gũkua nda ciao, ti andũ othe nda ciao ciaheirwo kanya ga gũkua ciana. Angĩ matũũraga marĩraga ũtukũ na mũthenya makĩrĩra Ngai, ona arĩ Ngai korwo wanjigua ũhe kana kamwe tu, ona ndũkahe tũingĩ. Ũhe kana kĩ? Ti nda ciothe ciaheirwo advantage ya gũkua ciana. So mwana ũcio, you don't have to complain tondũ rĩngĩ atĩ nĩ athiĩ nĩ aga gũ-perform wega cukuru. Wagĩrĩire kwamba gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nda yaku ĩkue mwana. Wagĩrĩire gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra we wĩ ta mũthuri, Ngai agetĩkĩra mbegũ yaku ĩgĩe na hinya wa gũ-produce mwana thĩinĩ wa nda ya mũciari ũcio. Ngai witũ akumio. He handũ twagĩrĩirwo tũkinye to understand. Personally niĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ andathimire na nĩ ndaumire ũcokora, no ndauma ũcokora tũtiaumire na arĩa othe twarĩ nao.
amwe nginya tha ici matũraga kũu. So niĩ no Ngai tu anjiguĩrĩire tha. Am I talking to somebody? Amwe matigirwo kũu. Niĩ Ngai andũria muoyo na arega ngue. Niĩ ngũthĩtwo nĩ ngari maita mana. Na nĩ niĩ ndatanaga ti andũ othe managũthwo nĩ ngari magatigara. Ngũthĩtwo nĩ ngari maita mana. Ndaikirio Australia gwakuaga andũ o mũthenya na ndaikarire kũu mĩeri 7. Na kĩrĩa kĩamoragaga ona niĩ nĩkĩngĩanjũragire tondũ moragagwo nĩ gĩko kĩrĩa gĩa producetwo nĩ thĩna wa korera wa gĩko gĩga produce mũrimũ wa korera. Na kĩrĩa kĩarehaga thĩna ũcio, believe you me, ona niĩ ndarĩ o kũu tondũ by then njera icio ciarĩ tarĩ kwa ngoma, ciahana kwa ngoma. Twakomaga kĩndũ gĩtagwo broko. Broko nĩ kĩnyũmba kĩmwe kĩnene gĩkaigwo andũ 200. Ĩyo nĩ broko A. Broko B 200, broko C 200, ũguo mabroko mau. Na gũkoma twakomaga, twatua gũkoma twakomaga tabanga ũguo. Mũgakoma andũ 100 rĩmwe mwena ũyũ na andũ 100 rĩmwe mwena ũyũ, mũgatigia gacĩra kanini ka mũndũ ũkũigua nĩ akwenda gũthiĩ kĩoro. Kĩoro gĩtarĩ kĩoro, nĩ ũranyita? Kĩoro kĩu gĩtiarĩ kĩoro, nĩ harĩa mũico wa nyũmba ĩyo hakaigwo ndoo 2. Mũndũ ũkũigua bata mũnini hau, mũndũ ũkũigua bata mũnene hau. Ndoo icio 2 twacihũthĩra ũtukũ, rũcinĩ gwakinya nĩ andũ arĩ maheagwo assignment ya gũkua masainagĩrwo gũkua ndoo icio. Na rĩu woyaga ndoo na nĩ nyamũ ndanakua, ũkoya ndoo ĩyo ũkamĩigĩrĩra mũtwe, nĩ ihũrĩte nginya kembe bana. Nĩ angĩ no gũthoma mathomaga Biblia atĩ gĩkombe gĩakwa nĩ gĩkembe bana. Rĩu ndoo ĩyo ndakua mbemba-inĩ, ũramenyita mbemba-inĩ, rĩu ũkĩmenyita ũguo ndĩmĩkuĩte ũguo ndĩrathiĩ kahora ũguo, mũthigari wa njera nake thutha wakwa na thimbũ, ũkaigua ngotha na gĩthimbũ, we enda haraka, unaenda polepole kwani unaenda harusi, gĩkainaina cigaitĩkĩrĩkĩrĩra ũguo. Na rĩu ndũrekia ndoo no nginya wĩke atĩa? Ũgagĩkinyũkia kahora werekeire kũrĩa ndoo ĩrathiĩ, ti werekeire matu-inĩ. Nĩ angĩ ũhoro wa gũkinyũkia kahora moĩ no gũthiĩ matu-inĩ, gũkinyũkia, ũrakinyũkia kahora werekeire kũrĩa ndoo ĩreka atĩa? Kũrĩa ndoo ĩrathiĩ. Wamĩkinyia hau ũgacoka ũgaita, warĩkia gũita gũtiarĩ maĩ. Rĩu mũndũ eragwo ikare harĩa ũgũthwo nĩ riũa ndagĩka cigana ũme, kũkũ ũngĩ ũgebange. And people died. I was one of them ambao walibeba hiyo ndoo. Nĩ ndamĩkuire mũno, na arĩa angĩ magĩkua niĩ ndiakuire. Na nĩkĩo kĩratũma njarie ũhoro na njĩra ndikĩru ya kũmenya no nginyagia tũgĩe na kĩgongona gĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ti othe mahetwo advantages ta iria twĩ nacio. Nĩ ingĩekuhĩrĩire njera, ti othe matoborire ta ũrĩa ndatoborire. Ndanahũrwo nĩ mob justice, nĩ andũ 100 manahũrwo nĩ mob justice magakua. There are so many. Hallelujah. Ngai witũ akumio. Kĩrĩa ũrakenera we ti andũ othe makenagĩra, ti andũ othe mahetwo kanya gake. Na rĩrĩa ũkarealize ũguo, my brother, my sister, mũndũ wa Ngai, mama no ngoro yaku no ĩgathondeka kĩgongona gĩa gũcokia ngatho. Na kĩgongona kĩrĩa ũgathondeka gĩa gũcokia ngatho, rĩu tondũ nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ ngũthondeka tondũ nĩ ndamenya niĩ kwaria ma tiga nĩ tha cia Ngai, ona gũtũra muoyo ndingĩtũire, ona kĩrĩa ngenagĩra ndingĩrakenera. Na rĩu hau nĩ ũkaga, rĩu hau nĩho mũndũ akinyaga ũkaga thĩna mũingĩ, ona ũhoro ũyũ wa gũcokia ngatho ciaku cia mũhothi ũthiaga automatically, tondũ ũngĩkaria raici kĩrĩa ũkenagĩra ti andũ othe mena kĩo rĩ, ngoro yaku nĩ ĩkagĩa na kanya kangĩ gakuga angĩkorwo gĩkĩ ndĩ nakĩo ti andũ othe mena kĩo, gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩkĩo kĩrendwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai ndangĩgwĩtia kĩrĩa ũtarĩ. Ngai aracũthĩrĩrio na kana nĩ ũkũmũne kĩrĩa wĩ nakĩo.
na hau niho mundu akake gongona gĩa gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho ũkanyita ciana ciaku ũkamarutĩra kĩgongona gĩa gũcokia kĩ na rĩrĩa wamenyera kũrutagĩra ciana ciaku igongona rĩa gũcokia ngatho ũkamenyera kũrutĩra mũthuri waku mũtumia waku na andũ a nyũmba yaku Ngai witũ akomandaga favor ĩkagwo igũrũ rĩa nyũmba ĩyo ciana iria ci mũciĩ ũcio igaikara ta ciana ndathime nginya kana karĩa karaciarwo goka kuonwo arĩa moka gũkona mama ragathakia ta kana karathime tika nĩ mwana mũrathime ũrĩa athakagio mwana mũrathime anyitagwo ũkona maikio igũrũ hanini akĩrwo baba yes atimugire getagwo ate kamongi mangi ũkona kana karakena gakeigua wega no mwana ũtathondekeirwo kĩgongona gĩa Thanksgiving ona ageni moka mamũthakagio ta mwana ũtarĩ mũrathime tondũ ona mwana aranyitwo kĩro mongi ũkona kĩhĩ gĩake koguo no nginyagia tũthondeke igongona rĩa gũcokagia ciana citũ ũhoro-inĩ wa ngatho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kana gathakio ũguo wona gĩatuka then kumania na hau ũkona mwana ũcio rĩ waku agakinya handũ we ũkamũthũra the spirit of rejection ĩkaingĩra igũrũ rĩa mwana ĩkambĩria kũmũthumbũra ũkamũreject ũkambĩria kũmwarĩria ũru mũgaikara mũthuri agathiĩ ũkambĩria gũkacaga mwana hera ũkoragwo hana thoguo kũira ũkambĩria kũmũruma rĩngĩ ũkambĩria kũmwĩta nũgũ nake mwana akadevelop character cia nũgũ ageterera akinyie mĩaka 10 rĩrĩa ageni moka gwaku gũcera nĩguo agakuonia nũgũ ikaraga atĩa tondũ mwana ũcio ena mĩaka ĩyo 10 ũkamũhumba wega ũmũthondeke wega no tondũ nĩ wakirietire spirit ya nũgũ thĩinĩ waku tondũ ndwarĩ na ngatho nake ũkona mwana ũcio ndagĩka 5 rĩrĩa ageni meharĩa mokona kĩhĩ gĩacomoka hua gathiĩ kaingĩra na kũrĩa bedroom yao gĩcoka kuma hau kĩrutĩte nguo ciothe iria ũgũgĩkĩrĩte gacoka gĩgekĩra gĩcati kĩnene kĩ oversize kĩrakinya na gũkũ maru na gĩtirĩ thurwarĩ na gĩcati nĩ gĩtarũku haha nda arabu gĩcati kĩu nĩ gĩa tene kĩandĩkĩtwo Kibaki tosha kona kĩhĩ gĩũkĩte ũguo na tondũ kĩna nda ĩtarĩ ndathime nda no ihenda indaingĩ kona kĩhĩ kĩroka ũguo gĩkĩrekagĩrĩria kũrĩa harĩa ageni ũgĩthiĩ kũnyita kĩhĩ tondũ nĩ wakĩrumire kĩrenda gũpuruvĩra nũgũ igara atĩa tondũ nũgũ ndĩrĩ gĩkindĩrio mũtĩ-inĩ ĩna gũkũ ndũgũ ndĩkoragwo na ikindĩrio and because you downloaded some characters thĩinĩ wa mwana ũcio mokuona kĩmwana kĩu ndagĩka 5 ũgĩthiĩ gũkĩnyita gĩkaingĩra bedroom yanyu gĩkiuma bedroom yanyu kĩrauma gĩkĩrĩte indo ingĩ mũtwe na kĩroka gĩkĩina manyĩmbo ma ngoma buri amlambe nyitĩte ũguo kwanza kĩroka gĩka rĩu we wĩ harĩa ũkageria kũnyita mwana ũcio ũkageria kũmũthaitha kĩmwana all of a sudden gĩkauma nja ihenya gĩgĩcoka nyũmba kĩroka gĩkĩrĩte kĩratũ kĩa mũtungatĩri ũmenye kana kena kagũrũ kaigana ũũ kĩroka gĩkĩrĩte kĩratũ kĩa mũtungatĩri kĩingĩrĩte ũguo ũkagĩa gĩconoko na maũndũ mau mothe mahanĩka nĩguo ũrambĩrĩria gũtũthaitha atĩ hĩndĩ ya fellowship ĩrarĩka nĩ gũthiĩ tũrenda gũthiĩ kambĩrĩte mwathani agocwo andũ angĩ ngada kũmwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe muona kĩega gũkũ mũkue na kĩrĩa muona kĩũru mũti gũtirĩ kĩndũ kĩratigwo kũu gũtirĩ kĩndũ matigaga mathiaga na ciothe rũgamai tũhoe. Praise the name of the Lord. Tajoririo cio ngĩ wanyita atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo. He mũini wa rwĩmbo oinire rwĩmbo rwega mũno akiuga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩothe ũhete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo. Rekei tũine rwĩmbo rũu hanini. Hallelujah. Tareke tũine rwĩmbo rũu hanini nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ ndagĩka nini. Kĩrĩa mwathani ahete
Exactly. Now. You are singing very well. Rude dadu wa gai. Tuine taturamanisha kumaki kumagoro ineshitu. Atikiria gai ya hete da shokia gado na kirita na kionoje kete atia. No jeterire. Just sing. Omothe ni muthenya wa Jehova. Hallelujah. Twende kazi. Wapi vigelegele na nduru kwa Yesu jamani. Ay. Sokiangado na kere itale na kiono jetereire mwadhani nemenyete netuganaga na neore haga riameterera haya na nekio digatiga kugore mwega newagereire Mwadhani etenda sokiangado na kere itale na kiono jetereire mwadhani nenyonete netuganaga na neore haga riameterera na sokiangado na kere itale na kiono jetereire mwadhani nenyonete netuganaga na neore haga riameterera Sokiangado na kere itale na kiono jetereire mwadhani nenyonete netuganaga na neore haga riameterera wapi vigeregere kwa Yesu wapi vigeregere haya netuganaga na neore haga riameterera mwadhani etenda sokiangado na kere itale na kiono jetereire mwadhani nenyonete netuganaga na neore haga riameterera haya twende namna hii wapi vigeregere kwa Yesu wapi vigeregere now haya twende sasa haya ruka kimasai wapi vigeregere kwa Yesu wewe nyinyi watu si wazuri nyinyi mnataka kuanza ibada ingine hey odoria Ngai aturaga muoyo ndiririria kanitha witu gakorwo rimwe na sound teo na tukorwo na kitata icio na huri in Jesus name hiyo nimepokea. Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana katika ombi. Nataka mshukuru Mungu ina mwathani riu nie ndamenya ati kiria ndina kio mwathani nikio ngugucokeria ngatho ni undu wakio amuti andu othe mahetwo kanya ga gukorwo na giki ndina kio na kiria itare mwathani no njetereire awa no njetereire era tu Ngai ati kiria ndina kio ndacokia ngatho ona angikorwo nikironekana giki nini ni ndagucokeria ngatho ona kionekana giki nene ni ndagucokeria ngatho na kiria giothe itare Ngai njetereire ungicokagia ngatho in advance
nĩ tondũ nĩ ngũmenya atĩ Ngai witũ no ũgũka Ngai, no ũgũka Mwathani. We give you praise, Abba Father. Tunakushukuru na tunakuinua zaidi. Ngai witũ amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Amũkĩra igongona rĩa ngatho Jehova Ngai. Nĩ ũtũrathimĩte na irathimo nyingĩ Mwathani. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa irathimo iria ũtũrathimĩte nacio Ngai. Mawĩra marĩa tũrutaga Ngai witũ tũracokia ngatho kuona nĩ ũmarathimĩte. Ona kũngĩkorwo economy nĩ ĩrathiĩ kũndũ ĩkamwe ĩgathũka, tũtingĩ complain nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũrathimĩte Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũtũrathimĩte Ngai. Kuona tũrĩ muoyo, kuona atĩ mĩoyo ĩno itũ ĩho, Ngai witũ nĩ ũtũrathimĩte. Kuona Mwathani famĩlĩ citũ twarahũkaga twĩ hamwe, o rĩrĩa angĩ marakaya nĩ ũndũ wa ciana ciao ciaumagarire na iticoke, no Ngai witũ we ũgatũma mũthenya tuokĩra tũkona ciana citũ nĩ tũracokia ngatho. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ngai witũ ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrutĩra igongona rĩa ngatho, Mwathani witũ ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩu kuma na ngoro citũ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrakũgoca na tũgakũnenehia Ngai tondũ nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra ngumo na ũgooci, riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Amen. Tũrĩ o thĩinĩ wa mahoya. Nĩngwenda kũũria kĩũria kĩmwe kabla nimalizie. Pengine uko hapa na haujaokoka na ungependa kumpa Yesu maisha yako. Igongona rĩa ngatho rĩrutĩkaga wega rĩrĩa ngatho, ngoro ya gũcokia ngatho ĩ theru. Na kĩrĩa gĩtheragia mũtũrĩre ũyũ twĩ naguo nĩ gwĩtĩkĩra thakame ya Kristo ĩtũtherie na ĩtwehererie mehia. No kono kanitha ũkaga but you are not born again. No mũthĩ, in fact I can feel the power of God. Ndĩraigua hinya wa Ngai wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũndũ wothe ũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, mũndũ wothe ũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, if you are not born again, ndenda woe guoko gwaku tũhoe nawe. Na angĩkorwo wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ ũkire wĩ mũrũaru na nĩ ũraigua biũ biũ nĩ ũrabatara Ngai acamanie nawe, nĩ kwenda woe guoko gwaku igũrũ. Angĩkorwo ũkire wĩ mũrũaru na nĩ ũraigua biũ biũ, nĩ ũraigua biũ nĩ ũkwenda Ngai acamanie nawe, ndĩrafeel anointing ya Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, oya guoko gwaku igũrũ nĩgetha tũhoe nawe. Angĩkorwo wĩ mũrũaru, angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, lift up your hands so that we can pray. Angĩkorwo Ngai witũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona kũhonania nĩ ahonanagia. Kũrĩ na mũndũ ũtaraigua wega kwenda tũhoe nake? Kũrĩ na mũndũ ũtarĩ mũhonoku akwenda tũhoe nake? Haya, arĩa othe arũaru nĩ makĩoe moko tũhoe rĩu. Reke tũhoe. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho cia mwanya tondũ ũhonanio nĩ waku Ngai. Moko maya mothe mambarario nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩtaraigua wega. Jehova Ngai, ndagũthaitha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rekereria hinya waku igũrũ rĩao nĩgetha mamũkĩre kũhona Mwathani. O mũndũ harĩa arũarĩte Ngai nĩ ũhoĩ na no ũhote kũmwehereria ruo rũu, ũmwehererie maithori na ũmũhe gĩkeno Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaiga moko mau mothe mambarario moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya hinya waku ũrĩa ũtatĩraga ũroharũrũka na ũcamanie nao na wĩtĩkĩre kũmahonia na kũmarahũra rĩngĩ Ngai, na makiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ maume magĩcokagia ngatho makiuga nĩ ũmahonetie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩnyitana nayo othe moete moko mao igũrũ nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yao ĩno ĩtaraigua wega. Ngai witũ, ndanyitithania mwarĩ wa maitũ Karo na aya moya moko, onake ndandikire ũhonio ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndawaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhonio na hinya waku Ngai nĩ ũkũmwehereria ruo rwa kansa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũragwo nĩ kansa ĩyo, ndandikire o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, kansa ĩyo ĩrokua
kidney ciake irocoka back to normal thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai tondũ hinya waku nĩ ndĩrawĩigua wĩ hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci, riri na gĩtĩo nĩ ciaku, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega. Rekei tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega. No ikare thĩ. Hallelujah. Are you blessed? He mũndũ arathimwo nĩ oe guoko igũrũ. Mũndũ aigua Ngai akĩmwarĩria. Hallelujah. Thank you so much. Ona niĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ndagĩka icio ndarũgama haha na Ngai ahũthĩra ũrĩa ekwenda tũigue, tondũ ona niĩ no ndarathimirwo ho na nguga Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ angĩgatũhe kanya kangĩ nĩ tũkonana na no ngacoka na nĩ njũĩ no tũkagĩa na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai twĩ hamwe. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndigũkorwo na mweke ũngĩ wa kũrũgama haha, ndenda kwaria o maũndũ maigana merĩ tu. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kũmũhoya ngeithi cia kũrĩa ngakorwo ngĩtungata Sunday ya youth ĩno yũkĩte, o ũmwe wa kanitha-inĩ witũ wa P.C.E.A mwena wa Embakasi, na nĩ ngwenda ona niĩ mũnengere ngeithi cianyu, tondũ ũngĩũka gũkũ ona kũrĩa ndarĩ nĩ mahire ngeithi, mwambe mwamũkĩre icio na mũcoke mũhe ngeithi cia kũu, nĩgetha ndathiĩ kũu nakuo Ngai ageka atĩa? Ngai akeyonania na akarathima andũ ake. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, ndĩ mũhunjia Ngai arathimĩte na wandĩki, nĩ nyandĩkĩte mabuku 5 na mabuku mau ndirĩ namo mothe haha, no handĩ na ibuku rĩmwe. Ibuku rĩrĩ rĩtagwo Dry Bones Can Live Again, nĩ ndĩ rĩngĩ rĩtagwo The Cry of the Youth at Crossroad, nĩ ndĩ rĩngĩ rĩtagwo How to Overcome the Spirit of Rejection, na ndĩna rĩrĩ na ndĩna mangĩ marĩ process-inĩ matarĩ marauma. Rĩu mau mangĩ marĩa merĩ, the How to Overcome the Spirit of Rejection, na ndĩna rĩngĩ rĩrĩa rĩtagwo The Cry of the Youth at Crossroads, na ndĩna rĩngĩ rĩtagwo The Spirit of Antichrist. So mau nĩmo already me ready, mau matatũ, na rĩrĩ rĩtagwo Dry Bones. No mau matatũ nĩ marĩkĩtie gũthira thĩinĩ wa market, koguo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo reprinting nĩgetha macoke. Koguo rĩrĩa ndigarĩte narĩo nĩ rĩrĩ, na rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa nyendete mũno gatagatĩ ka mabuku mothe, tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩndirikanagia maũndũ maingĩ. Rĩtagwo Dry Bones. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo nyandĩkĩte rũgano rwakwa rwa rũgendo rwa mĩaka 16 kũrĩa Cokora, maũndũ marĩa ndacemanirie namo ũhoro-inĩ wĩgiĩ drugs, gũikio njera, na maũndũ marĩa ndamwĩra na mangĩ maingĩ itanamwĩra, ũrĩa ndanakorwo ndanateng'era ngatunya mũthũngũ, thahabu ndateng'erio nganyita ngamĩmeria, ũrĩa aingĩrire thĩinĩ wakwa, ũrĩa yaumaga kĩ, hena maũndũ mangĩ maingĩ, so many things iria itanamwĩra nyandĩkĩte ibuku rĩrĩ, tondũ ibuku rĩrĩ ũngĩrora nĩ rĩnene, so rĩna pages nyingĩ mũno. Ũngĩrĩthoma ibuku rĩrĩ, I believe your life shall never be the same again. Ngai no nginya angĩkũrathima na gũtware gĩkĩro kĩngĩ. So no go encourage ibuku rĩrĩ rĩtirĩ na goro. Ibuku rĩrĩ riuma ndĩrĩendagia ciringi 1,000, only 1,000. Warĩgũra ũgũkorwo wĩkĩte maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũgũkorwo warathima ũtungata wakwa, na wandathima atĩ ona ingĩkauma gũkũ kũrĩa kũngĩ ngathiĩ Sunday na wiki ĩyo ĩngĩ na kũrĩa guothe ndĩrĩthiĩ ũtungata, no nginyagia tũgakorwo tũkĩhũthĩra mbia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 10 maandĩko maugaga mũndũ angĩhonoka atĩ ataiguĩte, nake ũcio angĩigua atĩ atahunjĩirio, na hau kĩanda hakarĩkia kuuga atĩrĩrĩ, nake mũhunjia rĩ angĩhunjia atĩ atatũmĩtwo. Koguo nĩgetha tũthiũrũrũke thĩ yothe, no nginyagia tũgĩe na andũ arĩa marĩtũtũmaga. Thĩinĩ wa kanitha wa Ngai nĩ kũrĩ andũ Ngai akoragwo arathimĩte, ona ti ahunjia, ona ti aini, no wĩra wao Ngai amarathimĩte na indo ciao nĩgetha manyitagĩrĩre kĩ? Wĩra wa Ngai. Rĩrĩa woka waruta tithe, waruta mũhothi, wasapota kĩgongona gĩkĩ, wasapota ndungata cia Ngai, we Ngai akoragwo akũrathimĩte na njĩra ĩyo. And when you do that, ũtũmaga Ngai ahingũre na aramie mĩhaka yaku makĩria,
na akũrathime makĩria na agathiĩ na mbere na gũkuoya. Koguo no ngũrie na gĩtĩo, ũngĩigua no wende support the work of God through buying this book, no ũgũre nĩ ciringi 1,000 na Ngai nĩ egũkũrathima. Number 2, ũhoro wĩgiĩ buku ĩno. Buku ĩno hena my sister ndahoera haha ndĩmwendete, nĩ mwarĩ wa maitũ, nĩ my sister nyendete mũno, na nĩ arwarire mũrimũ wa cancer, na nĩ koretwo ĩkĩmũtengeria mũno tondũ nĩ amũ affect gĩũka kũmenyekana already nĩ akoretwo ya affect kidney ciake cierĩ. Rĩu koguo ya affect kidney nĩ kuga rĩmwe nĩ ikaraga maĩ makaihũra mwĩrĩ ndekaimba, na rĩrĩa ndayaimba ĩbũcagwo rĩu every week no nginyagia ambe mbere yekĩtwo chemotherapy, no nginyagia ambe athiĩ atungatirwo na ũhoro ũcio tondũ he maũndũ mamwe kemwe tangĩka condition imwe ci thĩinĩ wake. So rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nake, nĩ tũkoretwo tũkĩrũgama nake, na Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku tondũ no amũtũrĩtie muoyo, na ihinda rĩake rĩa Ngai rĩakinya-rĩ, na ithuĩ twakũmwarahũra gĩtanda-inĩ. He kĩndũ niĩ nawe twaheire Ngai nĩgetha tũtikarware cancer. It is just by the grace of God. Rĩu koguo niĩ-rĩ, hakinya nĩ mũrimũ-rĩ, nĩ mũrimũ ndũkoragwo na njamba, na resources cia cancer, mbeca iria cihũthĩkaga na cancer nĩ rĩmwe nĩ cithiaga ũkona maũndũ nĩ maraingĩha. Koguo tondũ no nginya tũkĩhoyaga-rĩ, to nginya tũtungate marĩa meho. Nĩ mũrĩkĩona ibada muge tu no kũhoya mũkũhoya mũtikũmũtwara thibitarĩ. Kidney ciaga gwĩka atĩ nĩ ciriaga gũthambio. To nginya maũndũ mau mothe makĩhanĩke o tũkĩhoya na gweterera Ngai. Na maũndũ mau mothe tondũ no mararikoya resources irĩ. Nĩkĩo niĩ ndĩ ndungata ya Ngai. Ngai aranjũririe wĩna kĩ? Ndĩramwĩra ndĩna ibuku, ndĩnarĩo haha. Ndĩrauga niĩ kĩrĩa Ngai arĩ ndathimaga, ona mwangũrĩra ibuku rĩrĩ, arĩa mekũgũra na njĩra ĩmwe gĩperiod gĩkĩ gĩothe tũgũkorwo nake nginya Ngai arĩ mũhonia, mũmenye gĩcunjĩ kĩmwe kĩnene gĩa ibuku rĩrĩ kĩrĩthiaga gũtungata mwarĩ wa ithe witũ. It is my real sister, nĩ my sister, na nĩ mũndũ twendete mũno as a family. Koguo ũngĩigua thĩinĩ waku, thĩinĩ wa ngoro yaku ũngĩigua nĩ manie reke ndĩ sacrifice nĩ ũndũ wa ndungata ĩno, reke ndĩ sacrifice nĩ ũndũ wa kũrũgama na ũtungata ũcio ũrĩ mbere, you can do that. Ũtagũbũcwo nĩ mũndũ, wĩke ũndũ ũcio kuma ngoro-inĩ, na weka ũguo ĩtĩkia ũguo ndĩrakwĩra ngĩthiĩ gũikara thĩ, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, no ũkona tha cia Ngai igũrũ rĩaku, no ũkona ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku. Nĩ ũkaririkana haha hena mũnabii wanarũgama na nĩ akũrathĩire, no ko hena maũndũ maku matarathiĩ wega, but believe you me, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga na akahingia. Mũndũ wothe ũra support wĩra wa Ngai, Ngai nĩ arũgamaga nake. Otherwise Ngai witũ amũrathime, mũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mongĩ twagĩtigaria, tũrute icunjĩ citũ, tũrute mĩhothi itũ, na ũngĩhota ũngĩigua nĩ warathimwo makĩria-rĩ, ũka na igongona rĩaku rĩa thanksgiving, ĩra Mwathani rĩu niĩ nĩ ngũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gũcokia ngatho. Cokia ngatho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nawe nĩ ũkuona ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Otherwise Ngai witũ amũrathime mũno. Ibuku rĩrĩ ũguo ndakwĩra, warĩenda nĩ ũkũrĩona harĩa thutha, mũkiuma kanitha-inĩ ũyũ, harĩa hena ushers me hau, ũngĩthiĩ ũmũkore mũnengere ngiri, nake nĩ egũkũnengera ibuku. Ũngĩkorwo ũtarĩ nayo wĩnayo M-Pesa-inĩ, haha hena namba yakwa ya thimũ, haha thutha njĩkĩrĩte mbica yakwa, ĩyo ĩ hau nĩ namba yakwa. Koguo ũngĩmĩtũma na M-Pesa, ũtũme o ngiri ndũgatinde ũgĩtũma cia kũruta, just that one, na Ngai nĩ egũkũrathima, na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ mwarathimwo nĩ Ngai? Nĩ mũkũrathima ũtungata wa Ngai? Nĩ mũrakũrathima wĩra wa Ngai? Thank you so much. Otherwise Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũkonana rĩngĩ, wega wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Thank you. Amen, amen. Bwana asifiwe. Tuhũrĩrei Jesũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gũtwarĩria. Amen. Thank you so much, our preacher, Evangelist David. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Na no wega ũkĩinũka, ona ũngĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, no wega kũririkana atĩ ti andũ othe marakenerera. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe mena kanya ga gũkenerera kĩrĩa wĩnakĩo. Amen. Koguo ona ũkĩonaga mau mangĩ ũtarĩ namo rĩ,
ona kiu wina kio nigetha ucoke uhote gucokia ngatho ni undu wa na kiu utari nakio. Bwana asifiwe sana. It was such a powerful word. We thank God for that. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na mĩhothi itũ na icunjĩ cia 10, na nĩguo invite Elder Njoroge getha tũtware hau. Hallelujah. Praise God. Geithia please. Mwathani agocwo. Ndirenda twĩke maũndũ ma narua. Andũ arĩa twĩna tithe gĩcunjĩ gĩa 10 tũke nĩ mũrĩa twĩkaga. Tunakuja hapa kwa altar kĩgongona-inĩ haha nĩgetha tũkĩhoe hamwe. Tucoke tuote deacon moe mũhothi. Please. Kwa hapo uko na tithe yako umetuma kwa mtandao kwa account tulihaga na area tithe number haria 176138# district name gikireo iguthie thiini wa district na account uge deposit account area iharia P.C.E.A Thika Town Church kuria Family Bank na ciondo kwamukirwo na ni wega. Thank you. Tondu wa inyuĩ mwoka haha tauliza kanisa tusimame ndio tuweze kuomba. Nĩtuoka mbere yaku Ngai nĩ gũtũtuga na njĩra ĩyo watũtuga nayo tũgũkĩte tũnyoteire ũtugi waku na we nĩ watũihũrĩra metha-inĩ yaku. Nĩ gũtwenda ũtwendete na nĩkĩo ũratũririkania marĩa ũtwĩkĩire nĩ maingĩ na nĩ mega na nĩ manene, no tũkorwo tũnyihĩirwo nĩ kĩndũ kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, no githĩ tũtikĩrĩ na maingĩ mũno mũno tũngĩtara na tuge nĩ wega. Rĩu twĩna indo tũthũkũmĩte mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo na ma biacara, nacio tũirehete haha gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ wĩranĩire maandĩko-inĩ maku tũkũgerie. Turehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 nĩgetha nawe Mwathani ũhote gũtũririkana na njĩra nene, ũtũkũmĩre cianangi, ũtũkũmĩre maũndũ marĩa manyariraga andũ aku, marĩa magiragia tũthereme na tũkene. Nĩ ũgũtũkũmĩra macio Ngai. Thengio nĩ tondũ aya matũmĩte na marehete ona arĩa me mũciĩ mekĩte ũguo Ngai. Tũturanĩre hamwe Mwathani ũtũrathime no twĩke maũndũ mega. Nacio indo ici Ngai witũ rĩ, reke ituĩke cia gora matũo, irute mawĩra mega marĩa megũtheremia injiri yaku gũkũ ona kũrĩa mũtungatĩri na arĩa othe magũtungataga mangĩtũmwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo o we Mwathani na Mũhonokia witũ haya twetĩkia. Amen. Deacon, tuje hapa haraka tuweze kuweka basket tulete offering. Deacon itoke. Tupate pambio hapo tukiweka offering. Wiki
Kai tohoe. Niguo Ngai witũ wĩkaga. Nĩ tũrakwambararia o rĩngĩ nĩ gũtũtuga Jehova ũrĩa ũtũtugĩte. Twĩna mĩrĩ na hinya, tũhotire kuma gwitũ mĩciĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tuonete ciana ciathoma na ikahinga cukuru ikainũka mĩciĩ. Ũcigitĩire na ũcimenyereire. Tuonete mbura ĩkiura na ĩgakĩa, mĩgũnda ĩgathakara, nyamũ na andũ makanyotoka. Maũndũ twahoyaga Ngai na hinya mũno na nĩ tuonete rĩu. Tũretĩkia Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ. Ũgĩtũhe maũndũ macio mothe Ngai matwagĩrĩire nĩ gũtwenda. Irathimo ici cia ngatho ciumĩte kũrĩ ndungata ciaku marehete meyendeire tondũ nĩ makuonete na nĩ mwarutĩte Ngai atĩ tũgoka nyũmba yaku na iheo tuge nĩ tũkuonete. Ciamũkĩre Ngai witũ na makiumagara o mũndũ gũcoka mũciĩ gũthiĩ kũramata maũndũ marĩa o mũndũ mũtugĩte namo. Tũretĩkia Ngai witũ atĩ nĩ twĩkuonaga na nĩ twĩririkanaga ona gũkũhoyaga na gũthondeka kĩgongona kĩu gĩa gũcokia ngatho ona tũtanjĩtie mũthenya tũgathiĩ mbere yaku Ngai tũka-anticipate maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra ona marĩa tũratanya ona marĩa tũrenda tũgakwĩraga atĩrĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩ tũkuonete na tondũ nĩ tũkuonete tũkuonaga-rĩ atĩ nĩ twetereire irathimo icio ciaku igomane na ithuĩ ona itũ-overtake Ngai tondũ ũguo nĩguo wĩkaga arĩa makwenda. Ririkana ciana citũ igũkuhĩ na kũraya. Ririkana arĩa matarĩ nyũmba ĩno, amwe mathire nĩ tondũ wa retirement, arĩa angĩ mathiĩ nĩ tondũ wa graduations cia TE. Ithuothe tũkoragwo tũrĩ aingĩ Mwathani, no nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũkĩheanĩte-rĩ, amwe no mathire na ithuĩ twakorwo twĩ gũkũ. Ũkĩmaririkana no meke wega. Ningĩ mahinda marĩa tũgũcoka nyũmba-inĩ yaku kiumia kĩngĩ, reke tũgacoka na hinya mwerũ o wa gũkorwo atĩrĩrĩ ti-itherũ Ngai atĩ nĩ tugaga atĩ ũtũranaga na ithuĩ ona rĩmwe tũtiramenya no nĩ ũtũ-surprisaga na maũndũ mega nĩ tondũ wa gũtwenda. Rĩu Ngai witũ ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũrane na ithuĩ, ũtũrathime no twĩke wega nĩ tondũ wa Jesũ Kristo owe Mwathani na Mwokozi twahoya twetĩkia. Tũrĩkia mwena na kuga kĩrathimo na rĩu wega wa Mwathani to Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũkugĩte kĩratongorio nĩ Mugumo-inĩ West District. Nĩ twakena nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai aromũrathima aromũhe wiki, a thankful week ahead. Ngoro cianyu ciroiyũrwo nĩ ngatho mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ, mũgĩthiĩ mabiacara, mũgĩthiĩ njĩra-inĩ, ngoro cianyu cirorurumũka ngatho cia Mwathani. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Njambi wa Kariũki, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkĩre neighbor yaku nĩ wega nĩ gũtuĩka neighbor mwega. No mwĩre Sunday ngagĩkuona o haha ndakanagĩtĩre kanitha. Ndũkĩmaki neighbor yaku nĩgetha ũka make sure Sunday nĩoka kanitha. Ndakanagĩtĩre kanitha. Bwana asifiwe. Tũrũgame praise and worship matũtongorie nĩgetha tũcokie ibuku verse 3. Muno fafa begayo sokagia mahoya nebao ginyithĩtie haha amũkĩra ngumono goci nebega wega muno fafa begayo sokagia mahoya nebao ginyithĩtie haha amũkĩra ngumono goci
wena tugi muingi ukahotithia kurugama ndirahagire wega waku ngigwĩta na